kandirera erere kanderere ko kandirera erere kanderere ko kandirera kandogamia wega naiboro uturere nyore magwana matiroka thank you guy tondunda wane unjoyaga kogwa nogwe nondongere kanguru mane injesoe modo ireri erere kanderere ko kandirera erere kanderere ko na nilikuwa nimewawarn. Shua rwimbo rwa kiumia giki tugishua shua kanyiterera derere kanderere ko kandirera derere kanderere ko kandirera kandogamia wega naigoro derere kanderere ko kandirera derere kanderere ko kandirera derere kanderere ko kandirera kandogamia wega naigoro uturere nyore magwana matiroka thank you guy tondunda wane unjoyaga kogwa nogwe nondongere kanguru mane injesoe modo ireri erere kanderere ko kandirera erere kanderere ko kandirera erere kanderere ko kandirera kandogamia wega naigoro erere kanderere ko kandirera erere kanderere ko kandirera erere kanderere ko kandirera kandogamia wega naigoro dagwa nenjoya tene kwena gwarenke shakwa muthe kerero inainini ajoya kinyide kuguru gwa kwiga ucio niwe modo ereri erere kanderere ko kandirera erere kanderere ko kandirera erere kanderere ko kandirera kandogamia wega naigoro erere kanderere ko kandirera erere kanderere ko kandirera erere kanderere ko kandirera kandogamia wega naigoro Cheraine mambete mitego ya ewo mangwatie ukekanja mifango ya oya kunina ewe niwe modo ereri erere kanderere ko kanyiterera erere kanderere ko kandirera erere kanderere ko kandirera kandogamia wega naigoro erere kanderere ko kandirera erere kanderere ko kandirera kanderere ko kandirera kandogamia wega naigoro nekionza igango inera itakororarioa dahema weko mare fafa unjikeire urotora wambara letiono tugirio yewe niwe papa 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 ya erere kanderere ko kandirera kanderere ko kandirera kandogamia wega naigoro ferere ke ngwinera Jesu ferere ke ngwinera Jesu ferere ke ngwinera Jesu nyogegetie ngoro ya ferere ke ngwinera Jesu ferere ke ngwinera Jesu ferere ke ngwinera Jesu nyogegetie ngoro yakwa shua kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie shua
etagwo Mama Edu arurutagwo nderereka anirwo rukoretwo rwirumbo rwa kiumia giki rugikinyia ndagika 34 thutha wa thaa 10 cia hwaini. halo ariu karibu sana thini wa tabarira ya shwa umuthi nirio kimutugo tukoragwo na murigitani ahatiru ndungurani umuthi ni tondu nitutanyite mundu gwitwo ndagitari Kinuthia wa Njenga ucio ariu makore gwitagwo St Peter and Anne Medical Center amakoragwo kuria gwitagwo Rwaka. Wona ingira kundu guku tukumwamukira na ciuria ta 80 turekia hihie kidogo tumuongerere 50 tugithiathia tutigire ati twina ciuria 180 iria tugukorwo tucoketie tungigakinya gutiriha ani ndu angitumi kiu 22989 kanona hakwa kiumbe hajuguna irimu official. In the meantime tariki 11 mweri wa Disemba 2025 karibu sana tushwashwe twi hamwe kwambiriria riu oginya cihande thaa imwe hwaini 22989 ukunyandikira ndumiriri nguhi ni tondu mukurino ni akinyite meri Inoro FM thini wa mutambo wa Facebook gutukora twi live athini wa kindu gigwitwo Instagram Inoro FM_official of course kule kwa TikTok @Inoro FM kindu gigwitwo X @InoroKE YouTube gutukora twi live Inoro FM na of course WhatsApp channel ya gukushesheni hakuhi nawe wona wathi hari ha WhatsApp hari wonagira status usearch Inoro FM weka uguo ugukorwo gomanite na namba ya kana WhatsApp channel ya gukushesheni hakuhi nawe ni ulionaga mohoro ma hina hii gatagate kamangi maingi makairitu karegetagwo True Fena icio ndi kuhe thutha mutheri no mbere no ministry ya githomo ni akurekianira kindu gigwitwo kigeranio gya KJSEA uguo ni kuga ati ni kigeranio kia arutwo a grade 9 kiria marakorwo magithama nakio kuma primary kuria makoragwo mari domiciled uguo ni kuga ati makoretwo matukanite na twana o tunini twa grade 1 twa grade 2 twa grade 5 guthii uguo amagathie magaturukia nginya grade 9 ario mari gaturu acio marekaga kigeranio nio pioneers akindu gigwitwo kigeranio kia KJSEA kigerio kiao ni giakorwo gikirekererio hwaini uyu ni ministry ya githomo. Ministry ya githomo ira rekordaga namba ya arutwo milioni 1.1 million arutwo aria marekire kigeranio gya KJSEA hari arutwo ya milioni 1.1 kuri na mathukuru 9,500 mafote maria matanyite kwamukira arutwo aria marekire kigeranio. Kigeranio kiu kiri na taya 8 kana kigayanitio na marungo mana manene na ningi marungo mana manini thini wa macio mana endauga ega hau eke jokere hau kigeranio kiu kigaitwo na marungo mana manene marungo macio mana makahurwo ringi kuguo mothe magatuika marungo 8 irungo rimwe likagia na huanga igiri hau ne ngutariria kimutugo ithuĩ miaka itu hindi twathomaga mathukuru ni twakoragwo tukimenya ati to grade to na A B C na of course D na E haya na E ciakoragwo cire tires ithano cia ko grade ati grade A ario njega muno grade B C na of course D na E kimutugo university kwambiriria gwika gikiro kia degree maita maingi ciakoragwo ari C+ guthiena na kuria iguru nacio C plain joka na thi o nginya E mundu agakorwo na uhoti wa gwika diploma na of course certificate uguo niguo tukoretwo tukigrade mutaratara wa kigeranio. However much has changed na kindu gigwitwo CBC riu ABCDE iria twa grade agona cio riu A igakorwo na A stand na A-, B igakorwo na B+, B plain na B-. Uguo otoguo niguo turario horo wigie uria twataririo ni mundu gwitwo minister wa githomo agitwira ati kigeranio giki kigaitwo maita mana gigacoka maumana makagayo maita meri kuguo in totality cigatuika grading 8
Grading ĩrĩa njega mũno nĩ EE, exceeding expectation. Grading ĩrĩa ĩrũmĩrĩire nĩ ME, meeting expectation. Grading ĩrĩa ĩrũmĩrĩire nĩ approaching expectation, AE, na of course nĩ gũkĩrĩ na BE ĩrĩa rĩ below expectation. Rĩu Minister Migos akorwo agĩtarĩria mĩaraho ĩno atĩ oikereka o grade rĩu nĩ gaĩtwo maita merĩ, koguo kwĩna exceeding expectation 1, exceeding expectation 2, meeting expectation 1, meeting expectation 2, approaching expectation 1, approaching 2, below 1 na below 2 of course. Icio ciothe agakiuga cigaĩtwo ũguo nĩguo kũhũthahũthia na kwamũrania arutwo wegega nĩgetha mamenyeke ũyũ gũthiĩ kũ nĩ tondũ moimĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KJSEA nĩ ũmwe gatagatĩ ka maũndũ marĩa megũtwarĩrĩria mũrutwo gũthiĩ thukuru. 1, moimĩrĩra ma kĩgeranio ũrĩa arekĩte thĩinĩ wa kĩgeranio gĩkĩ, na 2, preferences ciake mũrutwo ũyũ, ũhoro wĩgiĩ pathway iria cikoragwo cirĩ ithatũ of course, iria cikoragwo ciĩ STEM, iria cikoragwo ciĩ social science, and another one cikoragwo cirĩ ithatũ. Icio ithatũ nĩ imwe gatagatĩ ga kĩrĩa gĩgũtwarĩrĩria kũrĩa mwana egũtwarwo thukuru wa senior secondary, na 2, moimĩrĩra make ũrĩa arekĩte thĩinĩ wa kĩgeranio gĩa KJSEA. Agagĩtwĩra atĩ exceeding expectation 1 ĩyo nĩyo igũrũ biũ, nĩ ta A ya mĩaka ya hau kabere, A na A minus, A stand na A minus. Exceeding expectation na exceeding expectation 1 na 2. 1 igagwĩta exceptional, nayo 2 igagwĩta very good. Meeting expectation 1 igagwĩta good, meeting expectation 2 igagwĩta fair. Approaching expectation 1 igagwĩta needs improvement. Approaching expectation 2 igagwĩta below average. Kuguo it is likely that approaching expectation 1 niho hamuthia, niho hihi hena C+, korwo nĩ grading ĩrĩa ithuĩ twekaga kĩgeranio. Below expectation 1 igagwĩta well below average, atĩ mwana ũcio nĩ agwagwangĩte. Na of course 2, below expectation 2 igagwĩta minimal, atĩ gũtirĩ na thĩ wa hau niho ũriku o ũrĩa wĩtagwo ũriku biũ, in terms of gĩthomo kĩrĩa arathomagĩra. Ningĩ twacoka twagweterwo ndeto cia kĩndũ gĩgwĩtwo ithomo iria arutwo acio mekĩte wega mũno, gatagatĩ wacio social sciences na kĩndũ gĩgwĩtwo agriculture. Ũguo nĩ kuga atĩ arutwo nĩ maraiguĩka nĩ mekĩte wega mũno thĩinĩ wa gĩthomo kĩa ũrĩmi, which is a boost harĩ thabarĩ nene maitũ ta mũingĩ ta bũrũri ya kũmatha hũni. Tũkona hihi andũ aya nĩo magacoka gũthara bũrũri ũyũ akumana na ng'aragu nene ĩrĩa rĩu ĩkinyĩte kũhuha mĩrũri. Nonetheless, kĩgeranio kĩu nĩ gĩatuĩka gĩa kwanĩrĩrwo hwaĩ-inĩ ũyũ. Nĩ njũĩ ndeto ciakĩo no ũrikĩru wakĩo nĩ tũrĩ heo thutha-inĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo mohoro. Nĩ mũndũ gwĩtwo Jeff Munga, nĩwe twĩnake gũkũ ceceni hakuhĩ nawe, nĩwe rĩtũthomera mohoro na njĩra ndaya. Rĩu ũguo ndagĩka 43 ihĩtũkĩte thutha wa thaa 10 cia hwaĩ-inĩ, nĩ gũkũnyita ũgeni tu na gũkwĩra atĩ tũgũcũacũa twĩ hamwe, ona ningĩ tũrĩ hamwe na mũndũ gwĩtwo mũrigitani wĩtagwo Dr. Kinuthia Njenga wakuma kũrĩa gwĩtagwo St. Peter and Anne Medical Center. Oguo tũgĩthiaga na mbere na tabarĩra ya gũcũacũa 22989 Inoro KE, na of course Njuguna Irimo official arĩ gatagatĩ wa kũrĩa ũgũkorwo ũgĩtũkinyĩra. Rĩu thĩinĩ wa ndagĩka ici hĩtũkĩte 44 tũbe tũkũhutĩria atĩ mambura nĩ wa maya. Rĩu nĩ tũrĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa the festive season. Ũguo nĩ kuga atĩ nĩ tũingĩrĩte thĩinĩ wa mwago mũnene wa gũkũngũĩra, tondũ ta rũciũ twarokĩra 12.
Koguo ni kuga ati tariki 12 wa Dithemba tugakorwo twina mwago munene ma wa gukungwira ona ningi kuruhia gutahana na gutatari nderere kokanyite hindi no tukuingira thini wa mwago ucio hihi no tukaigua ati tuli athathaukire tukaigua na gutinagia no gomanu tore tungiendire no ru ningi Changamkia Krisi is here ahane gukungwira na gukenerera thiguku ya Christmas hindi no tugicokia ciuria huthuma cia gukuceceni hakwi nawe akuitukira *236 *2 hash *236 *2 hash hindi no wahinya thimu-ini yaku wathi haria hakuhura uhinya *236 *2 hash ucokio hinya haria hakuhura ni ugucokerio na kiuria na ni wega nguririkanie ati kiuria giaku kia mbere nduri kindu urihagio wambagia kurihio kiuria giaku kuma gia keri guthie na mbere ni undu wa gitumi kiu hinya *236 *2 hash urio horo wigie tabarira itigaine urio uhoro wigie andu matiganite wacokio uria kwagiririo kaheo point 50 wagwa kiuria giaku kandogamia wega na igoro wagwa kiuria giaku kaheo point 50 wagia kiuria giaku ugacoka ukaheo point 100 kogwa no gweno ndungire kanguruman ni ndwa gitumi kiu *236 *2 hash urio kiuria kimwe kana ciuria igiri ucicokie toria kwagirire weterere hotani atari utaru ciro cine turarokera 500,000 icio ni cia kuma kuria gwa kindu gigwitwo Changamkia Krisi *236 *2 hash hindi no ngikwira uguo ni wega nguririkani uthake na wigiririki ani tondu guthaka gutari na wigiririki ni ugwati munene ma na toguo wika ni wega nguririkani ati uthake ukinyitie miaka 18 muthako wa Changamkia Krisi urugamirirwo ni BCLB kuhitukira license number 0000297 *236 *2 hash Changamkia Krisi. Ugitiri no uthuri mwega wa barabara ukireherwo ni Inoro FM. Ndirendo hure mbica ino ni rori neri barabara na ni mathaa motuku no undu wa gukumakia ni ati no tawa umwe tu wa mbere orona uguo ni kuga ati ahuthiri aria angi a barabara matirona rori ino tondu nayo githie barabara utuku wone kiritho kimwe giukite hakiri ciaku igukwira iria ni kibikibi yukite na koguo ni ugukorwo gikira mathabu na koguo ota gwikora ni weikio gwatini ni undu wa ihitia riri torori tu ukoraga ithukitie tawa umwe wa mbere acha ona ngari ici ingi orona cio ni ithukagia tawa uyu na koguo ugakora ngari iramurika na tawa umwe na guikia muturira wa ahuthiri aria angi a barabara ugwatini ni wega ukorwo na mutugo wa guthurimaga matawa ma ngari yaku niguo ngikora hena tawa taramurika wega ucenjie na wikiri ungi mweru narua na mituki niguo ukorwo ukigitira we mwene ona ukigitira ahuthiri aria angi a barabara ndereba reke nguririkanie ati ihenya inene barabara-ini ni riri mwago muno no macungiriro mario ni wonje kana kaburi twara ngari yaku na njira iria yagiriire njitagwo Mugikunjo. Ugitiri no uthuri mwega wa barabara wareherwo ni Inoro FM. Aikaria gatamayo uguthie mutamayo nginya gitamayo gatondo okinya metondo-ini othe ni mwaiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia maguru, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Shesheni ya unduire witu.
ngai magetina mwakina koyago kuria waketio era gwetare moeti Teine gajo kwelilo tere mokoro Moruna kinye tolaithe ngai uria wama Wamaithe maitu Oisi joru cia wainga Sitweherere nane tuthane njiano ici Ire mbugi matu Nyamuthaga massive Ide kohe kiuria kuria Na mudekere marika mathire naku Iteo igithira ciana ici tangĩigua thithi Mbere aciari mehumbo mĩũru ya njono Turorete ku kũrĩ thani na rũkome Na ititũraga ona niĩ ndingĩaga kiugo Ingĩkĩrĩria ũrĩa ũrĩte kĩgararu Arotahĩkio tahĩka wariganĩire Kũgarũrĩrwo etagwo Kariuki kia Rutara amena mundu gwitwo engineer Kaigo na of course mundu gwitwo Waithaka wa Ndindiko ruru naruo rwainĩkĩrĩra rwĩtagwo kia Rutara na Ndindiko nendaga nendaka rĩtagwo ihinda rĩa Ngai na rĩu ũguo ndagĩka itigarĩte ndagĩka 7 mbere ya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ kairĩtu getagwo Turufena Muthoni kairĩtu o kanyinyima gakũrĩa Rware ũmũthĩ nĩ gakorwo gagĩbunja rekondi yana hau kabere ya kũhĩmbĩria mũtĩ na andũ aingĩ magakorwo makĩũria nĩ nyonete andũ aingĩ mũno makĩũria what is the essence na nĩ kĩũria kĩegama atĩ kareka ũguo nĩkĩ ũngĩhĩmbĩria mũtĩ atĩa mathaa 72 nĩ kuga nĩ thikũ ithatũ ũtarĩ wa ũhĩmbũrũkia mathaa 72 ũtarĩ
wauma hau ndagika odemwe ugakorwo atĩ nĩ mũtĩ ũcio ũhĩmbĩirie throughout. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Truvena ona hau kabere nĩ anakorwo na record ĩngĩ ya mathaa 48, ũguo nĩ kuga nĩ thikũ 2 na record ĩyo rĩu nĩyo ekũgeragia kũbunja o ta ũrĩa wonaga atĩ nĩ kũrĩ ibuku rĩandĩkagwo rĩtagwo Guinness Book of Records. Andũ arĩa meka kaũndũ kwa ihinda iraya mũno o kamwe. Kwĩna kangĩ karĩ kuo ka mũirĩtu akũrĩa gwĩtagwo gĩcũa-inĩ, ũkoragwo arĩ bici abunjaga rekondi ya kũruga, kũrĩ andũ mabunjaga rekondi cia kũina, kũrĩ andũ mabunjaga rekondi cia gũikara maĩ-inĩ. Well, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno imwe na gĩtũmi kĩa mwago, nacio iria ingĩ ciĩna gĩtũmi gĩa kĩmĩikarĩre, iria ingĩ cirĩ sensitization. Tarĩu tuge kwa mũhiano ĩno ya kairĩtu gaka karetwo Truvena Muthoni gakuma kũrĩa Rware. Nĩ kairĩtu nĩ andũ arĩa metagwo environmentalists. Ũguo nĩ kuga atĩ nĩ andũ arĩa makoragwo magĩthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Agakiuga atĩ itanya rĩake nĩ gũtũma ndũmĩrĩri ya conservation. Ũguo nĩ kuga atĩ kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie, ũhoro wĩgiĩ mogarũrũku ma rĩera. Ona toguo wika nĩ kuonania kũng'athĩria kana kwagithia kĩene kĩndũ gĩtagwo deforestation. Deforestation nĩ gũtema mĩtĩ nĩguo andũ meke maũndũ mangĩ, kana gũtheria ithaka nĩgetha meke maũndũ mangĩ. Rĩu mũndũ gwĩtwo Truvena arakĩhĩmbĩirie mũtĩ o tarĩki 8 tarĩki 9 9 10 11 tarĩki 9 tarĩki 9 ahĩmbĩirie Truvena ahĩmbĩirie mũtĩ tarĩki 9 na akoretwo ahĩmbĩirie mũtĩ ũcio o nginyagia earlier today rĩrĩa akorirwo akĩũrekia. Rĩu kairĩtu gaka gĩgwĩtwo Truvena nĩ environmentalist na agĩka ũguo areka ũguo akĩenda kuonia mũingĩ atĩ nĩ tũrabatara kũnyita itemi rĩa hamwe, collective responsibility, ũhoro wĩgiĩ gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie, kũrira mĩtĩ, kũrira kũma kwa njũĩ, kũrira kĩndũ gĩgwĩtwo gũtherio gwa ithaka, kũrira kĩndũ gĩgwĩtwo gũtheria mĩtitũ nĩgetha twake manyũmba, kana twĩke maũndũ macio mangĩ hihi kana tũrĩme cai. Nĩnjũĩ kwĩ hĩndĩ twarĩ na ndeto ya cai na kahũa karĩa karĩmagwo kũndũ na hau kabere kũratũrĩte kwĩ mĩtitũ. Ĩyo nĩ thabarĩ-inĩ ndaya ma ya kũgiria climate change kana mogarũrũku ma rĩera marĩa ti maita maingĩ rĩera rĩgarũrũkaga rĩgĩ-favor population kana rĩgĩ-favor andũ. Ti maita maingĩ nĩ manini mũno rĩera rĩgarũrũkaga rĩgĩ-favor andũ, no maita maingĩ tarĩu ũguo tũrĩ rĩragarũrũka rĩgĩthiaga na mbere na gũthũka. One, tũgatuĩka atĩ nĩ tũrahihia rĩera rĩna gĩko kĩingĩ mũno, tũkarwara mĩrimũ ya mahũri, tũgakorwo atĩ nĩ tũraurĩrwo nĩ mbura iria ciĩtagwo acid rain. Mbura ĩrĩa ĩraura matũũra-inĩ ĩgatuĩka atĩ nĩ ĩrarembũra mabati mũno. Ũkona atĩ mabati mau matarĩ ona makũrũ, na hau kabere mabati ona makũrũ piũ nĩ mangĩakũrire piũ, nĩ marakĩrio mwaki na gũkũ thĩ na kuona kũu igũrũ nĩ maraheanĩrio na makaurĩrwo. Koguo ongorwo nĩ tondũ gũkĩambĩrĩria kuura mabati mau nĩ mahiyahiyũ, koguo maurĩrwo magatoga. Ũmũthĩ ũyũ mabati mau na matekũhũthĩrwo na njĩra icio makoneka atĩ maraurĩrwo o hanini makambĩrĩria kuma rangi, kũnũka, gũcenjia, ona ningĩ kũguma, na maĩ macio macoka metahĩrĩra harĩa tũrĩcoka kũmanyua kuma itangi-inĩ, tũgakorwo tũranyua maĩ marĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo cuma nyingĩ, kana mbura ĩrĩa ĩkoire ĩgatuĩka acid rain, ĩkoirĩra mĩmera itũ, mĩmera ĩrĩa twatua kũmĩrĩa ĩgatuĩkĩra mĩrimũ. Koguo mogarũrũku ma rĩera gũtirĩ hĩndĩ ona rĩera rĩrĩgarũrũka nĩguo rĩtuĩke rĩegega kũrĩ ithuĩ, o tiga ithuĩ tũtuĩkire egega kũrĩ marĩa matũrigicĩirie. Rĩu kairĩtu kega gĩgwĩtwo Truvena gakiuma gacagaca-inĩ cia gũbunja rekondi ya kũhĩmbĩria mũtĩ for the longest time, kuma 48 hours rĩu mathaa nĩ 72 marĩa gakorwo gakĩhĩmbĩria mũtĩ. Kairĩtu ka mĩaka 20 na kanyamũ kanyinyi igũrũ. Kairĩtu kau kauma kũrĩa nja wa wabici ya gavana.
na kiuria gĩa kanyamu karĩa kairitu kau gekũrĩaga kana kangĩnyitwo nĩ ibata rĩa hi na hi ũrĩa gegwĩkaga nĩ kĩũria ona ningĩenda kũria ndĩrĩũria andũ arĩa mauma hakuhĩ ta mũndũ gwĩtwo Theuri wa Mbogo nĩ tondũ nĩ ngũmuona hau mũhiũko njigue kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ kairitu kau kareharĩrĩirie ta atĩa rĩu ũguo tũkwamba kũigua matemo ma mohoro ma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ ona mainĩkĩrĩra tũcokererie tũthiĩ na mbere na gũcũacũa hĩndĩ ĩyo tũgũkorwo twĩna mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ Kĩnuthia wa Njenga ciũria ciaku nacio tũgũcikia ritho ndũgwĩtĩkia o tũgĩthiaga na mbere na gũcũacũa twandĩkĩre ciũria ciaku ha 22989 kana ha Njuguna Irimũ official thĩinĩ wa mũtambo wa Facebook, Instagram ona kana kũrĩa kwa X. In the meantime mohoro na njĩra nguhĩ thutha ũcio tũthiĩ na mbere na gũcũacũa rĩu nĩ thaa 11. Good evening. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwaĩ-inĩ. Nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, matemo ma mohoro. Mĩario gatagatĩ ga thirikari ya kaunti ya Embu na ngwatanĩro ya marĩgĩtarĩ gũkũ bũrũri-inĩ KMPDU nĩ haraganĩte, noguo matinaiguithanĩria mũtaratara wa kũnina mũgomo wa marĩgĩtarĩ kaunti-inĩ. Ona ta ũrĩa Anthony Ndwiga aratarĩria, marĩgĩtarĩ acio maugĩte no megũthiĩ na mbere na gũthararia motungata mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ. Ni amemba a muungano wa mandagĩtarĩ wa KMPDU wa mĩario ĩrĩa kũgendaga na mbere karĩgatĩrĩ kao na thirikari ya kaunti ya Embu ũrega gũkinyanĩra na ũgũkũvĩra wa mĩena yo ĩrĩ ĩkumĩra na kwaria na andĩki ya mohoro. Mwena wa mandagĩtarĩ rungu rwa muungano wa KMPDU matongoretwe nĩ mũnini wa mwandĩki wa muungano ũyũ ndagĩtarĩ Dennis Maskera maugĩte kũvaragana kwa mĩario ĩno nĩ gũkũvirĩte kwa magĩcoka rĩngĩ mũgomo ũrĩ. Pale tu yenye bado mawazo ama fikra hazijapatana ni katika mambo ya promotions. Maskera akiuga umuthi wĩ mũthenya wa 10 kumagia mathire mũgomo wao no atĩ makwetwo makĩrĩ na thirikari no atĩ marona mĩario ĩno gũtiĩ kũrĩa ĩthiĩte gũkinya kavindarĩ gaka na arwaru no makũthira kwa magĩtangĩka. Maita mandagĩtarĩ marauga thĩna wao mũnene kumanagia na ũkorwa ecini rĩkwetwo makĩrwo itĩa kwa ikĩvingwa na ugo maita mandagĩtarĩ matingĩgeria rĩngĩ gũtonya kara varĩavo makwetwo makĩvenwa. Na turudi kufanyia wagonjwa wetu kazi. Unajua kwamba wana Embu wameteseka, na sababu hiyo tungependa wananchi kuteseka. Sisi kama chama cha madaktari si furaha yetu kuona Wakenya wakiteseka. Kuona marai na matetamana maria maravirĩte ũkwa makĩthie mũgomo wao maita mandagĩtarĩ maria marai nĩ kwambatĩrĩwa ngathĩ mbeca iria magatagwo mũico wa mweri kũrĩvwo na kũvira kwa ivatie gũkorwo nario makĩandĩkĩrwo mandagĩtarĩ akwĩgana gwatana ũkwa makĩrĩvwa mbeca icio mavatie. Marauga maregire kwĩgucanĩra maũndũ marĩa o mavatie ũkwa makĩambatĩrĩwa ngathĩ ĩkuona marua cio ivatie gwĩkwa irore nĩguo maume mũcemanio ũrĩa maina cio. Kuna mambo 4 tulikuwa tumeenda strike kuhusu. Ilikuwa ya kwanza ilikuwa ni mambo ya promotion, kupandisha watu cheo. Ya pili ilikuwa ni mambo ya ile upungufu wa madaktari katika county. Ya tatu ilikuwa ni hata wenye wameandika locum ama kama wafanyikazi wa kila siku. Na ya 4 ilikuwa ni zile deni zetu wenye walikuwa wametukata kwa mishahara na hawakupeleka mali zafaa kuenda labda benki ama kwa sako ama kwa insurance.
Mwena wa thirikari utongwetwo ni mwandiki wa thirikari ya kaunti Embu Amiruria na Mr. Wogi Mwamuri Jamaru Nyenje makiuga nao arĩa matagekinyia mawĩra mao kuma mũthenya wa Jumatatu nao matigakwa makiamũkĩra mĩcara yao. Mwena wao Ruoria na Jamal nao makiuga watho ũrĩa wĩvoka vindari gaka ndũngĩtĩkĩria andũ kwambatĩrwo ngathi matanengathĩte mbeca ino thĩinĩ wa bajeti. Mwena wa thirikari utongwetwo ni mwandiki wa thirikari ya kaunti Embu Amiruria na Mr. Wogi Mwamuri Jamaru Nyenje makiuga nao arĩa matagekinyia mawĩra mao kuma mũthenya wa Jumatatu nao matigakwa makiamũkĩra mĩcara yao. Aĩrĩ aya wanao makiuga nĩrĩo kumanagia na kampeni iria ithiĩte na mbere kavindari gaka cia kũthura atongoria a ciama cia ivoto cia aruti a wĩra arĩa aingĩ matũmĩra mwaka ũyũ kũthiĩ na mkwa magĩkanyiria na gwĩka kampeni na mĩgomo ta ĩno. Gũkũ aĩrĩ makiranĩre wanarĩo ũgũtigĩra atĩ maũndũ marĩa marathirĩra kwa matakwĩtĩkanĩrua nĩ makwa makiona kĩvonia kĩamo mbere ya weekend ĩno ĩgĩkathira. Mazungumzo yetu na madaktari tumekuwa tukizungumza na zile shida zimebaki ni chache na ninaamini tutaweza kuzitatua before the weekend is over. I am very optimistic that we are going back to work as soon as Monday. Reportera kuma kaunti ya Embu Mbitagwa Anthony Ndwiga. Kuma Embu tuthie kaunti ya Mombasa na ikari itura ria Mjambere gicigo-ini kia mbunge kia Kisauni kaunti ya Mombasa ni matetetie honge cio gitiri mwana ucio makiuga gitiri ni ukoretwo hagukite na njira nene. Maugite na biacara ciao na ihotomete muno makiuria honge cio gitiri ciikirire kugacithio gitiri okura ningi mauritie thirikari imekirire matawa ma ogitiri. Francis Madi ni amurikite makaya mao. Aikari ya itora ria Mjambere gicigo-ini kia ubunge gia Kisauni kaunti ya Mombasa riu ni matetetie honge cio gitiri mwena ucio ni undu wa kiria muigite ni uhaguku wa gitiri. Makiaria ofici-ini cia murugamiriri wa wodi mwena ucio aikari ya muigite nyanake ciithaite na mabanga ikoretwo igitharikira andu na kuria kiumia githiru merega kuraga umwe wao. Kwa majina anaitwa Ahmed Mbarak maarufu ananiita Badimaka. Ni jambo la kusikitisha, hivi majuzi tulimpoteza mmoja kati ya majirani zetu, aliathiriwa na vijana wahuni na kwenda kupoteza maisha yake. Hii yote ni kwa sababu ya kutokuwa na usalama, na usalama mwanzo unaanza mimi na wewe, alafu inafuatia hizi taa za mulika mwizi ambazo ziko. So sisi kusanyika hapa ilikuwa ni kuleta malalamiko kwa ward admin, kuwaelezea ni jinsi gani tutasaidiana na wao ama sisi kama jamii watatusaidia wakati tunaenda katika hii festive season. Aikaria ya muigite kimwege itumiri icogereirio haguku ogitiri ni kwaga matawa ma barabara magithie na mbere na kuga thina uyu ni ucogereirie biacara ciao guthie thi. Kwa majina naitwa Viva Nakoto, mkazi wa Kadongo Mjambere. Kuna wana biashara ambao wanafanyanga kazi hadi saa 4 za usiku, saa 5. Sasa huwa hawaizi fika hadi hiyo time kwa sababu taa hamna. Wale ambao wanafanya kazi usiku wenye bodaboda pia wanaogopa hadi kutufikisha huko kwetu vichochoroni. Kwa kama mimi nakushikira barabara ni wewe nenda. Sasa wewe ukienda roho iko mkononi. Upate na wale askari ambao wanachunga pale uwanjani matukutuku ndio akusindikize na si bure mpesa. Umarori honge cio gitiri cigacirithio gitiri mwena ucio muno makiria hindi no twerekeire hindi ya mambura ma kirithi mathi na mwaka mweru. Kwa majina naitwa Munyi Mchande, mimi mzee wa mtaa wa Mjambere. Jana yenyewe hapo kwangu nyumba ambazo naangalia mimi kuliibiwa injini ya gari hapo. Kuliibiwa kama saa 7. Kuna visa vingi ambavyo unasikia vijana wa mapanga wanapiga watu sababu hakuna taa. Kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa David ambaye ashazikwa, alipigwa vibanga akauliwa. So masuala mataa kutokuwa inachangia sana. Adoine ha Inoro FM kumago kugicwa-ini kaunti ya Mombasa ni njĩtagwo Francis Madi. Inoro hwaine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Showa Round 2. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana twikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Health Thursday tũgĩcũa Aikari Gatamayo gũthiĩ Mũtamayo nginya Gĩtamayo Gatundu o nginya Mĩtũndũ-inĩ
othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩumĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotuginotana Kakemi, Kawangware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno na Nairobi yothe 98.9. Uge na umwetu Inoro nĩkuo mũciĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho. Ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa showa. Halo, hapa is Savara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Kiabu Kabete wa Karoli, Muranga Digisia Maguru, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Ceceni ya ũndũire witũ. Showa kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Showa rĩrĩa gwĩkwega tũkoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho, tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wotuginotana, tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae. Tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM, hatirĩ nganja, nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Showa kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Showa ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Oi! Leure! Yes sir. Merry Christmas to you sir. Mwamenya rĩu mwathani witũ nĩ hĩndĩ tũrenda kũririkana rĩrĩa aciarirwo. Ngũyũ kũnjĩra atĩ nĩ mũciare. Aca ti mũciare. Rĩu nĩ kũririkana. Aciarirwo tene. Hii ni birthday. Nĩ kũririkana. Nĩ birthday. Rĩu bara ĩkoragwo yake mũthenya ũcio. Akora mũmaroiga nĩ Barnaba warekirio. Arĩa angĩ Jesu ona mũtio rĩrĩa aciarirwo. No wakora nĩ tũrenda kũmenya. Ithuĩ turenda kũmenya. Tatĩ batarĩ mũciare. No imagine mũndũ angĩeheria Christmas calendar-inĩ. Agĩtũtwara hathara nene mũno. It could be a disaster. Kuma hũria biacara. You know. Niguo biacara climax. Kwaja andũ arĩa marendia nguo. Anyina wero wakwa. Yo na rĩu ningĩ rĩ. Nĩ hĩndĩ maroya. No na Christmas ĩtũteithagia kũrĩkia mwaka na climax to ũrĩa ũhiki ũrĩkaga na keki. Ima. Ũrĩa ũhiki ũthiraga na keki rĩ. Mwaka ũthiraga na Christmas. Ne celebrateagwo nginya nĩ andũ arĩa matetĩkĩtie Kristo. Tondũ nĩ hĩndĩ thĩ yothe ĩkoragwo yothe yũrĩte gĩkeno. Ona ũtetĩkĩtie Kristo rĩ. Wĩkoragwo nawe wĩna holiday. Rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ. Matige kwenda gũtwĩra maũndũ maingĩ. Ithuĩ tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ. Atĩ nĩ birthday ya mũhonokia. Nĩ birthday ya mwathani. Na rĩu ningĩ rĩ. Nĩ kũrĩkia mwaka in style. Climax. Nĩ gũtinia keki ya mwaka. Hekiugo igakĩega ĩ. Yes. Kũrĩkia mwaka in style. Yes. Yeah. Thengio Wadaro. Thutha wa mathĩna marĩa mothe makoretwo kuo mwaka ũcio rĩ.
atiri tukagĩa na ihinda ũkariganĩrwo nĩ mathĩna maku nĩkĩo na ribu nyingĩ ithiagwo hĩndĩ ĩno nĩgetha ũhurũkie meciria ũkanjia January wĩ fresh na tondũ January no ndĩgĩkoragwo ĩ hũthũ rĩ rĩu agĩkorwo nĩ ũkũrefreshenete December wĩna kahinya ga gũtobora January nĩguo na makĩrĩa nyama rĩ matikamene matharu nĩ magacemania namo January nĩ mamoigĩre ũhoro ĩ torĩa twĩranaga Friday hwainĩ atĩrĩrĩ have a nice weekend see you in the new week. Thank you Adaro. Nĩtũkwaria. Merry Christmas. Merry Christmas. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Simenishika na bado. So tatu. Kama unataka simu ya aina ya Katunuru kutoka Korea, hiyo iko. Ukinunua leo na so tatu tunakupatia namba ya Trump direct line to White House. Na speakers napiga na bado. Simenishika na bado. Ni aje mzito, mnauza printing paper hapa? Hiyo iko. Rimu ni so tatu na kama kawa ukinunua leo inakuja na combo ya printer ya black and white, printer ya color, photocopy, laminator, scanner, hata ukitaka ikuja na business plan. Hiyo iko. Make Hiyo Iko your new business slogan thanks to Coop Bank MSME Financing Solutions. Our business financing solutions aim to help you give your business an incredible boost that will give you the edge you need in today's biashara. Visit any Coop Bank branch today and see how your business can benefit. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Atiriri ni uracaria mabati ma gikiro na ma kirathi kia iguru ma kugita nyumba yaku, kanitha, thukuru kana go down. Ndugethe kundu kungi tiga guku Heritage Mabati Mills. Kenerera offers cia Christmas harĩ box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, euro tile na Deca roofing tiles, turathi cia cuma, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara ũkĩgita mwako waku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ na mũtaratara mũhũthũ wa marĩhi wa kũrĩha kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0709 368 000 kana ũcerere www.heritagemabati.com ona kana wĩkinyie factory-inĩ itũ Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Ni moja
Nimezaliwa kwenye moja kanisa takatifu sana la mitume kweli, nikabatizwa mimi Mkatoliki, najivunia nimezaliwa kwenye moja kanisa takatifu sana la mitume kweli, nikabatizwa mimi Mkatoliki. Sakramenti za kutuweka karibu kabisa na Mwenyezi. Ubatizo, Ekaristi, kipa imara, upadre na ndoa. Na kitubio, mpako wa wagonjwa, kujipatanisha na Baba. Nimezaliwa kwenye moja kanisa takatifu sana la mitume kweli, nikabatizwa mimi Mkatoliki, najivunia nimezaliwa kwenye moja kanisa takatifu sana la mitume kweli, nikabatizwa mimi Mkatoliki. Mkatoliki simama, tumshangilie Mungu kwa zawadi ya imani Katoliki. Tusimame tulinde imani yetu, tumshangilie Mungu kwa zawadi ya imani Katoliki. Sheria za kanisa ni nguzo yetu, tumshangilie Mungu kwa zawadi ya imani Katoliki. Amri 10 za Mungu msingi wetu, tumshangilie Mungu kwa zawadi ya imani Katoliki. Amri ya upendo yamaliza yote, tumshangilie Mungu kwa zawadi ya imani Katoliki. shua kwendeka gutiika na gucanjamura o kuria wathie shua
Mkatoliki, kwaya ya Mtakatifu Sisilia Makuburi aruru itagwo Mkatoliki rwakinya ndagika 25 icio nicio ihetukite thutha wa thaa 11 cia hwaini twakunyita ugeni thiini wa githaa gia keri gia tabarira ya shoa giki githaa gia keri otore ngukuhutirie na hau gavere ani ati ni tugukorwo twina ndagitari witagwo Kinuthia wa Njenga uyu umaga kuria matura ma Rwaka na makiria itura-ini riu akauma thibitari witagwo St Peter and Anne Medical Center agoka nginya guku ceceni hakuhi nawe niguo tutuike ati turi andu maroretwo na makarigitwo na njira iria yagiriire tukigua mwago tugikena na tugikungwira tugatuika ati ithue ni turakungwira na wigiriki ta uria kwagiriire itana munyita ugeni nyambe nguririkanio ringi cia kindu gigwitwo Changamkia Krisi ni tondu guku ceceni hakuhi nawe twina mwago munene ma wa ciringi 10,000 ciringi 20,000 ciringi 50,000 ciringi 100,000 1,300 and of course riu tugitana kihitahitano kinene ma gia ciringi 500,000 maundu macio mothe mahatite haria ciuria-ini cia *236 *2 hash *236 *2 hash hau neho ciuria ciaku iri no ndukuigua ati hena ciuria ciaku ni ciuria huthuma irakuria maundu mahutaini na ceceni hakuhi nawe kurutia miikarire yayo tabarira ciayo andu aria marutaga wira kuo gatagati ga maundu tungi tuingi ciuria icio gucikora *236 *2 hash ucokie kiuria kimwe ciuria igiri kana ciuria ona ithatu otoria ungihota wana wacokia ciuria ni wega ngwire ati wacokia uria gutagiriire wagwa kiuria giaku uraheo point 50 wagia kiuria giaku uraheo point 100 *236 *2 hash uthake na wigiririki na toguo wika uthake ukinyetie miaka 18 Changamkia Krisi rugamirirwo ni BCLB kuhitukira license number 0000279 Changamkia Krisi *236 *2 hash utuike gatagati ka hotani aria marathie na mbere na gukungwira thiini wa kindu gigwitwo Changamkia Krisi promotion ndagika 28 thutha wa thaa 11 cia hwaini uyu twina kene ndagitari Kinuthia wa Njenga wa kuma kuria gwitagwo St Peter and Anne Medical Center matura-ini ma Rwaka ndakugeithia ndagitari ni ndageithika ndukiri oho mundu itu ni ndiri oho uri okuo ndi na uru ona kindu kirangegia ri ni ati ndigwite ndumiriri yaku na emwe kiumbe ya kunyita ugeni mambura na gutari riguku ni ndiretereire unyite riu ni ngwiciria tondu no reke ni gugikone ni wa mbere ngukiuga atiriri to nginya tukirie thiguku hamwe turie thiguku twi hamwe tugiteretangaga riu ri thiguku ni kuhinguragwo thibitari by thibitari ndihingagwo thibitari 24/7 ikoragwo ioni kuguo murango no ucinirirwo cengu muri no aucio ri ona kuburi nduturagia abana ni aurire ngwicirio na twita ote tucuhi tutu twa kuhingura ri tukonjine twathirire onehu ndihingagwo yo ni 24/7 on gutura kuhinguritwo ni tona wandu no mararwara andu no marenda utungata very tuna mwiri naguo ri ni nduri bureki na ningine very unpredictable very hari tu maundu turi unpredictable ni mwiri na kwanja uthuka ta ni andu ni athiri arianie indo ni athire ringi gwakionekana mutino ni uthire nyingi ki gaka kahinda riu ndungihitio hinge one uguo riu ri yes karibu sana asante sana hindi ciothe tungikuona ri ni tukenaga muno okay thank you na tondu kuigua tukenaga uguo ri ni ngwirite muthikiriria ati umuthi ni ukumucokeria ciuria ni tugucokia ciuria cigana ona kumwiriria igana ria 8 tungihota gucokia makiria ni wegega agucokere wega piu kahinda kangitwitikiria ri akiriguo unaona ningi ri no wega kuhutia atiriri nduri na gitumi ona kimwe one gia kuria kiuria angikorwo ndugucoka uthio karigitwo very true gutekumakania kuri uri thondekerwo kuri uri enda ni wega muno wa kiuria ukinye kinya ona gitumi tituke ati ha tuthondeke ithu tutirathondeka mundu ni tukuhe ugi ucio woyo niguo githi guthondekwo ri ukorwo kimenya
oria nguhoyaga kirira gia kuthondeka ino gukuria nguku gwika atia the same thing ona turamahe kirira maitho mamenye kuria meguthie na mundu akithie kuria heo ndeto kana ni atirathondekwo wega ri agakimenya tondu ni aiguite na ena kaundu wai ni tondu ni aiguite na kaundu aramenya yes riu ndagitari wambe ugeithie muthikiriria nigetha turutie hau yes turike maundu-ini maria makirikuo ndeke ngeithie muthikiriria wothe ungikorwo agituthikiriria na ndi gicokie ngatho ringi ni kunjita tumahe ndeto na tuge ni tukumateithia uria wothe tukwenda na ngeithi he muthuri etagwo Njiri wa Matinga kuria Gitengera turari nake naranjira ni akenete muno ni amuthikagiriria muno na ni atuthikagiriria na ni muteithitie aranjiria tukisi ni ngukwira turia njirite athikiriirio nake agateithikira o hau na ni wega muno na ni tucokagia ngatho oneho riu ri ukire munyite ogeni kundu guku riu ni njui ni wakeigua atiriri riu wakiingira kundu kwega niguo guku gutko na ni waigua itindo icio ni cia kwamukira muno wega muno riu ri ndira mutumia omwe murata wakwa witagwo nyina wa Sami oh yes nyina wa Sami ri ndui ni wega kugwetaga maundu mangi yes that is very true nyina wa Sami ri ni mutumia murata wakwa wakuma hale hetagwo Karaji ndahona nyina wa Sami ndi amwira atiriri anjira riu ithe wa Irimo ona ndagitari no aregire kunyorithania nake ni ndihuruka wiho riu gwika uguo ni uguthii he mundu gwitwo ndagitari na ni egukuona na kiria ugubatara uguthii ukore kwina andu angi aingi niguo kuguo kiria ungika kiega no urokire gatene nigetha umukorerere na uhote kwara raini tandu ariku tandu ari angi ningi rugagitua ati riu tondu nie ati tono anja ni uri huruka ri ndukiri na kesi ya emergency ri ati riu ningi uthii ugatitimuke uthii utonye irio casualty ucoke wonwo mbere ya aria ngiraini ri ndasa gutingihoteka nyina wa Sami ri ona thutha wa gukububana ri eventually ndi akimwira ni egukiroka na akiroka na ni anjirie ni arakenire muno by the way very good anjirie hari maundu mari onete maingiri umwe ni gutungatirwo wega thank you riu ndi amuonire handu twatunganie nake kuu Limuru ndiona kaundu arakinyukia ndiramenya mundu ucio ndari handu mundu ina kaundu ndurigagwo ni asema gathi kaundu fani ndiona riu kaundu arakinyukia kuu kugeithia mari to kuu ona mutionu ndiramenya we ne kuonana riu nyina wa Sami ri akinjirire ni akenete muno very good tondu wa gukimuona na njira iriku njira that is one and two aranyongerera njira atiriri ni ndirerirwo ngacoka thutha wa a certain period of time ndire mweranire agacoka no ni anjirie atiriri ni ndirerirwo ngacoka tareke turutie hau very good fata wa gucoka hindi ya mundu erwo acoke thibitari ukoragwo wiki na ni nduraigua riu nduraturwo ni wajia handu hega muno na ni handu indo itumeciragia ni itheru na ni handu one of the most ignored ni follow up clinic o murimu ni wendaga kurumirirwo na especially ni tuonaga andu ringi ni ruo tukona andu ni pressure tukona andu ni infection tukona andu ringi ni maundu mangi marathi na mbere na so digitari ri akuhe ndawa kuona ri ni akwiraga uthii uke ciumia igiri kiumia kimwe kana kahinda kaigana ona the reason makwiraga ni undu mari assess tondu ndawa ici nyingi ukuheo imwe itigo cia long term ati ginyari number 2 mari assess murimu uyu waku marore kana ni ura improve tondu ringi mundu okire ni pressure na pressure na ya mundu ndiragwa so angiko ndira improve ni ngo need kumenya irarega kugwa niki ni ngucenjia ndawa ici tondu just because ni uranyua ndawa ti kuga ati pressure yaku kana sukari waku kana murimu uri ungi ni mwega akone ruo ri turi assess tuone ruo ruru tinagira so what's the next stage to tutigika maundu mothe na rio ari mwe so wakondu na kiagira ni ruo tukiode the next set of tests rigi ni MRI rigi ni CT bisha na maundu ta macio it is very important tondu ringi ni tuge ni muthuri uthire wonwo PSA ria tugiscreenaga prostate cancer yakorwo iguru
ndigitari arenda kurora akuhe uria akuhe ndawa ri woka acokere ri ni cenjetie tondu angikorwo hihi ni cenjetie ri wega ri then ni akumenya ti cancer ari ho akorwo ndicenjetie ri riu no nginya wonekane na urologist uthi urorwo umenyekane kana ni prostate cancer. So follow up clinics, clinic iria wiragwo coke ndukanaigi no clinic iyo no coke umenye akorwo ni uronwo ni ndigitari ni clinic ina ucoke wage gucoka guthuke nduri na ground cia guthita kana even kwaria na ndigitari ucio to ni tu documentaga werwo guke 2 weeks he handu formu-ine magwa okay 2 weeks ungikia gucoka ugoka ati cancer ni yanenehire kana ni ndonirwo na ndwacokire ri mahitia ni mao mahitia mari maku. It is very important mundu erwo acoke ni thibitari acoke ndikoragwo i optional na ndikoragwo i itheru hau niho andu manjagia guthukiria maundu. Ndagitari ni tugucoka na tutekuigua handu haratura muno by the way no merimu maingi ndituraga ni ndori uguo niki ni tondu riri ringi na ringi ni uthire thibitari na ni uraturwo muno ni handu fura kana ni ukuharagwo no riu ri we atiri thutha wa thikũ mũgwanja ri ugoka ni gutumite okariga wina biashara andora haro ina biashara gucoka no tumite okarigithia ni hako hehega tondu kuharo guothe twiciragia ringi ni typhoid ni ya H pylori kana ni ki so ndigitari athia kwa ni urikitie kuharo ndora haro ni ekurora no acokere kioro no arore ni ki angikorwo riria waharagwo ni kwari thakame ya kioro ri na acoke ni arona thakame ya kioro ri dalili kana mirimu iria gwiciragia ni atwitaga differential diagnosis ri still he maundu atakite atia no akwire ihi handu hatho no ndirona kioro giki thakame ri ni tugwika colonoscopy tukenchueti cancer so ni kuri na kaingi especially imwe ni akwiraga akorwo nduraigua wega so kaingi ni conditional tari mundu wa homa ri na ni mundu young ni abuguze guko ni mundu tari ki kana ki na no kahome kugete ri eragwo nyua dawa icio kondu uko kigua wega ri within a week no mirimu mingi na no njire mundu atuthikirio rie ndigitari no nginya ngicoke and it is very important ndagitari ni akuheaga nyamu twita parameters akorwo ndurakorora nduraturwo ni githuri angarura to nginya ucoke no we wa cukari kana pressure kana mirimu ino ingi ukwirwo no nginya it is very sad goraga nginya mundu wa cancer augire ndegucoka we ndari na thina na ni kuri follow up cia cancer ona warikia treatment na ni very important o cancer ni icokagirira kana cukari ni wika ate ni cokaga. Follow up clinics are very important. Follow up clinics are very important. Ni weka wega hau no atucokeria wega ndina munata wakwa mbere ya tucoketie ciuria tugucokia cia 22989 ona iria ni nguona kiumbe ni gukorwo ngikuria nigetha tucicoke hatire thina ona. In the meantime ndenda kwamba gukuria ciuria ithatu tu iria ndiroririo wiki iyo ndirathinire muno ndiretuaga uguo ngeuga ati tereke ndibisia nini nyambite kwa send to power na ningegwa ni hali tu kidogo ndina mutumia mwe murata wakwa wohete nda na ni ajirire atiriri ni arerirwo atiriri the next clinic ira gathiire one ndakana korwarite na ndakana korwa nyuite akaroka clinic iyo then wona athie kou ri he kanyamu akaheo athimwo rita ria keri procedure atuika ati ni kahuthira up to about 2 hours exactly arajira atiriri niki hau itorona ngati mukuriru ndu he undu ungigia experience ya guthimagwo otoguo ugi atira ni ndi mundu akuoka ngwicira ni very fresh ni mugeni tafari-ini akuhanda uguo ni atia iyo ri tumitaga glucose challenge na kiria gikaga ni atiriri na ni it is actually very important na thibitari nyingi itiekaga glucose challenge ni kuga atiriri mutumia wohete ndari for some reason ni akoragwo ari ugwati-ini wa kugia kirutira gestational diabetes kana gestational hypertension gestational ni kuga ni riria hete nda ni kahinda kau hete nda kagia murimu wa cukari kana murimu wa pressure now pressure kaingi no kurumirira turumagirira in which case tuga pressure ya mundu ohete nda
kware kure kana gukorwo na even mweri after kuhanda ndikanakire 140 over 90 mundu ohete nda gukira hau ni twitigagira no nginya thie thibitari na moco agikorwo ringi ni araimba maguru wona twakinya haha hari sukari ri ni turenda kumenya mutumia uyu ari ugwatini wa kugia murimu wa sukari so akerwo athi atarite ona one wako ndarite ri tukoya kindu gitagwo fasting blood sugar ucio ndwagirwo ni gukira 7 akaheo glucose irio cikiria liquid ina sukari muingi muno aheo ri akamonitwo every 15 or 30 minutes sukari ucio rathi ate within mathaa meri na turenda hindi yo kumenya kana ni ugucoka biro haria 7 tondu mundu tari sukari arite mathaa meri ri twendaga sukari ucio ko cokire 7 so mutumia uyu angiaya gukorwo sukari wake nduragwa thi ri then ari ugwatine wa kugia gestational diabetes andu ato screenaga kaingi ni andu me family history ya kugia sukari hindi ya ohete nda kana ringi we ni agite kana ringi sukari wake uratigwo wi borderline no icekagwo kona ai sukari ucio mundu ndari sukari no sukari nduracoka haria turenda when all that is done riu ni gutwika no nginyekwo although we recommend na no nginya ikwo kaingi ni tu recommend hari mutumia wothe ukiritie miaka 30-35 ni undu oria pregnancy roka in age ni giana tumathina wauga atiriri gestational diabetes na gestational hypertension ukauga atiriri ici ni sukari kana blood pressure ithiaga iguru hindi no mutumia ucio hete nda does that mean wona arikia guciara ngo ni hypertension kana ni diabetes yagite ni gathira gitumi kiria gituma tucietie go tondu actually no ukore kundu kungiretwo hypertension peculiar to pregnancy kana diabetes peculiar to ni hormones itumaga ni hormones yake changes icio for some reason ri igakorwo igicenjia now most people atumia na atumia aria magia ndahindi yo ri moho ndayoho kana manina kuongithia tondu for some reason makiongithia ni magia na gitwitaga gestational kana lactational weight makongera mutumia wothe urongithia ni akoni araria wega ni atenda kuongerera uritu after that ni ukoraga weight kiria sukari no athira pressure ni athira however icio igiri ikoragwo ari risk in future ati angikagia pregnancy gine akorwe risk ya kugia murimo wa sukari kana pressure ire tagathira a small portion of them ni thiaga na mbere na ahanda ndithiraga pressure kana sukari ucio nduthiraga ukoragwo we long term but majority of them after pregnancy na kuongithia ciathira icio ni ithiraga okay how do weka wega nigutu thathaurira wegega atiriri no agweta horo wigie kindu gigwitwo uritu uri raumana na kuongithia lactational ni hodera kuruta kiuria giki kingi nigetha johanie riu na kiu hena mundu muranjirire atiriri ni handu uri andu maingiraga bethi kande witagwo wa muonjo konyu gwetwo baritwo kone na nä ndibä thiä raneneire må no sande ya gä athä å rä a mä theko ekire å guo story aroiga atä rä rä kå u gacagacainä rä kanengä ta o kagä karä nä ndungu kidogo kagä karä arauga atä rä rä atä nä enda kå renga nda enda kå nyihanyihia nda rä u nä story å guo andå mararä nä ndä renda kå nyihanyihia nda koguo ranjio niä na ndikå rä a niä na ndikå mä rä a nake wa monjo aramwä ra atä rä rä atä nä hä ndä ndekå neneha nä kwaga kå rä a ranji araiga atä rä rä atä ndarä nä nenehagio rä u nä å yå ratarä ria nä komithä tie ndä amathikä rä ria atä mwä rä å ngä rega kå rä a rä waciumaga atä rä rä atä nä å gwä kä ra kiro nyingaingä tondå kwaya gå korwo nä ng'aragu kå rä anyita rä u rä niä ndä ramera atä rä rä ä nä ndereti ya wana nä ngå må teithia ndaigua nä makira rä ndä roya gathimå ndä rauma ndä gacambe tå tarä ria hau atä rä rä is it true atä ndä ra skip irio nä å rä na likelihood ya kå gä a å ritå må ingä gå kä ra å rä a uma not necessarily by the way recently na yanjirie Japan kä ndå gä kä å rona gä two intermittent fasting harä a må ndå ara fast
period of time nĩ wega mũno ona nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũngĩthiĩ mũtitũ rĩ hau ũcatha ũngĩthiĩ mũtitũ rĩ kĩndũ gĩkĩ twa mũrũthi rĩ ndũhĩtaga o mũthenya mũrũthi nyamũ ici cia nyeki itirĩaga atĩ tondũ nĩciona nyeki irĩaga nĩ kũhũta the hunger that drives no rĩu ithuĩ rĩ to mbeca ikĩrĩ mũhuko na irio ciĩ haha na tũraciona rĩ rĩmwe ona nĩ tũrĩaga ona tũtarĩ ahũtu so rĩu kĩrĩa kĩrikana kĩrĩa gĩteithagĩrĩria kĩndũ gĩkĩ tũreta intermittent fasting kuga mũndũ ehinge kahinda kaigana ũna rĩ nĩ ĩkoragwo ĩ njega mũno tondũ nĩ ĩtũmaga mwĩrĩ utilize energy ĩrĩa ĩnaguo na nĩ ĩtũmaga mwĩrĩ wanjie hĩndĩ ĩyo na utilize mwĩrĩ wayo rĩ nĩ irateithĩrĩria maũndũ maingĩ mũno aca kĩrĩa twĩkaga na kĩrĩa twagĩrĩirwo rĩ mwĩrĩ ũndirivaga energy maita matatũ mwĩrĩ kaingĩ nĩ ũndirivaga kuma kũrĩ irio iria tũrarĩa glucoraces nĩ ũndirivaga kuma irio iria wĩigĩire glucolysis na kuma maguta marĩa mwĩrĩ wĩigĩire so basically kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ atĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrĩa tũgatigithĩria na gũtigithĩria kũu gũtitũmaga tũ gain weight actually nĩ gũteithagĩrĩria kũrũa weight na especially tukiarĩrĩria ũguo rĩ kũrĩa kwega ta rĩu njiguaga tha mũndũ nganya ũkarigwo rĩu ũkamũiguĩra tha ũkarigwo kũmwĩra atĩa angĩkorwo nĩ ũrehinga ndwagĩrĩirwo nĩ kũrĩa hwaĩ-inĩ mũndũ ũrehingagĩrĩirwo nĩ arĩe rũcinĩ tondũ nĩ tuge njũgũna rĩ nĩ twehinga mũthenya wothe twathi mũciĩ twakĩrugĩrwo nyina wa irimũ akũigĩrĩra irio akũigĩrĩra irio rĩ ũrĩe nĩ kwĩrĩhĩria wa thikũ tigũkĩigĩrĩra then weigĩrĩra ngo ũracimba ngo ũrateng'era kila kitu ona kĩndũ ũrahũthĩra energy ĩyo yacoka mwĩrĩ-inĩ waku so ĩrĩa ũgũtete rĩ ithabu nĩ rĩacoka do you mean hau nĩgetha ũmũkanie biũ do you mean atĩ ongorwo nĩ thabarĩ ya kũrĩa ngoritũ rĩ na kana kwenda gũtagarara irio rĩ citagararwo cio tukũ tũtigũgĩkua nĩ ng'aragu ndũgũtirĩ mũndũ ũgakua ndũngĩkua tukũ unless nĩ ũrĩ cukari hĩndĩ ndaugĩte atĩrĩrĩ atĩ rĩu nĩ ndarakara mũno no ũrĩa mũcikagia scavos kidogo atĩ ndarakara mũno nyina irimũ andehera irio rĩ ngĩrwara na kũngĩ na nĩ hwaĩ-inĩ ngĩrwara na kũngĩ ũguo ngĩcoka ngĩra ciana atĩrĩrĩ ondo yeni hii chakula irio cigĩcokana na hau wana muda wa inyanya jirairibu irio tũrĩa nĩ kũhiũria gũskip irio cio tukũ mũndũ akĩigua ihinda rĩu tarĩ inene mũno aca actually basically irio icio na kaingĩ ikoragwo ciĩ useless tũtikoragwo tũgĩcinindi aca tũtikoragwo tũgĩcinindi mũndũ wothe ũreka intermittent fasting kana mũndũ ũrenda gwĩciria ũhoro wa ũritũ rĩ irio iria nyingĩ agĩrĩirwo nĩ kũrĩa rũcinĩ tondũ ũngĩtara energy ĩrĩa ũhũthĩrĩte kuma rĩrĩa gũkĩire rĩ no nyingaingĩ nĩyo rĩu nĩ ũngĩthĩĩte irio icio now wona wakoma rĩ he maũndũ merĩ mahapenaga one nĩ ũreducaga kĩrĩa kũhuhia ngoro kũhũra hakiri gwĩciria actually even body temperature wakoma nĩ ĩgũaga by 1 degree kila kitu metabolism yothe ĩgũaga ĩgakira to muscles nĩ cia paralyze na nĩ ciatiga gũtika igĩ contract na kĩ so energy yo mwĩrĩ wagĩa rĩ no kũiga ĩraga ini rĩaku nĩ rĩrĩ switch ya convert sukari maguta na kĩorona andũ makĩo mena fatty liver na matinyua njohi now wega nĩ ũrĩe rũcinĩ hwaĩ-inĩ ũrĩe tũirio tũnini kana ona ũrege kũrĩa na hwaĩ-inĩ wagĩrĩirwo even kũrĩa indo itarĩ na cia twĩta complex carbohydrates ta ta kĩndũ ta gĩtheri na ũrĩe kĩndũ ta vegetables manyeni maboga ma spinach icio nĩ igũgũteithĩrĩria overnight kũrĩa ũkahũna rĩ ona ti kwega nĩ gũtũmaga mũndũ age toro ona gũcaya nĩ njaĩte ũkũigana kari ogacaya biũ kwanja ũtukũ rĩu nyonete kanyamũ karĩa karuge nĩ kega ngaigua rĩu nĩ ngũgekĩra ũgũgekĩra ngacoka ngathiĩ gũcaya na of course rĩrĩ ndagĩtarĩ by the way irio ciĩna maĩ maingĩ itha kana cai mathaa mau ma ũtukũ rĩ mũndũ ũcio angĩcoka akome rĩ nĩ aiguaga ũtitimũkĩte ũgĩũka
na gutire mundu agirwo ni kuria aingire oriri mathaa meri waria ndagika ino wetere mathaa meri tondu irio nyingi ri ci gatathira-ini ngai ci stomach da iria twitaga the stomach ri ni hoiri so ungihitio kome ni itenda gucoka tondu yo na muscles ni kurira so the best thing ni turie tuirio tunini turie tugiko na rimwe no tige kuria utuko to nginya urie no rucini urugirwo wega urie uri wigue no wahuna kungihoteka muthenya that's okay now gatagaka umwitire your friend ucio waragia horo wanda eta wa muojo mwenenda kana mwaria uria waragia horo wa wanda mwaria ne wa muojo no mwenende ta ukagika na mwe mahito hapa so onoru ucio wanda arenda guteri it is very important very very important kitambi kiume ona muthinji na mundu uriaga nyama kaingiri ni oi maguta manda ti mega no ngitwiria matiriagwo muno kaingi ni kuhutiriria andu mathengete visceral obesity kunora ciega ini higo indo icio na kunora ndeno ri maguta mau ne moru muno central obesity na nimo maratu predispose maratuhe mirimu teno turona ya ngoro nimo maratuhe mirimu ino turona ya stroke mirimu ino ya madaso mirimu ya every disease ona sukari the number one risk ni kumia gata so tungienda wega no uritu uria mwega guteri ni uritu uyu wanda tigana no uyu ungi ni ukura na nikio wanda we yeheria ucio ungi ni ukwehera ucio ungi uka uingirite haria wagirire it is very important tondu wona mirimu yoka maguta mwiri waiga ri na njiraga andu funny enough mwiri uhiana bengi were bengi nowe witwaraga na maguru maku kauga urenda gutwara taito wega thire no kuruta taito yo bengi yo ni korokoro nyingi ikoragwo riu calories ici urekira muthenya ri ukona mundu ari ahoni rucini akaroka gwika uria ri guciruta mwiri no nginya uherithike no nginya wike maundu maingi maingi ungikaruta weight iyo so the best way ni run uria utegwikira weight to kuruta tiraithi oneho thengio muno ndagitari handu atuteithia riu ri hena kiuria kihaha na kiuria giki no gugitukiririria yes tondu nikio na kiuria giki no gutukiririria ni tondu wa nature ya uria giposition ni mwene yes na no ndereti-ini uguo cia mithe mithe ringi na ringi ni githiega giturukia ndereti-ini na kiuria kia kironagio ni atiriri hindi ya mundu aguthie bata munene mundu ucio ri texture mundu agirwo ideally the ideal texture omo uhoro utenderu wa kioro kinene ri kia mundu normally ri kiagire gukorwo ta atia is there the ideal texture te onaguo hagirire ni kuri ideal texture ya kioro na ngituga ni wega muno mundu athie kioro ri kinene ona kinini ri akaruthiriria arore niki kurathi na mbere kuiguika tena mathina ma kiria mama ciria kana make ona muno tibe ciria ta maundu mahituku it is very important it's very important tondu riri number 1 kioro gitiagire nuko na thakame gitiagire nuko na imira nyingi iria tuta mucus stool gitiagire ni gukorwo gikiiru unless hena gitumi kiratuma tondu tugita mirina ya toko ringi upper GI kana nda ni kuraira thakame gitiagire nuko na thakame na gitiagire nuko mai watery anomo kioro ri gitiagire nyingi gukorwo kihiana bibi takia mburi kiumo ate nginya wi haria ni urona gigika atia so kioro no mori tigani riu tutagithia githaka ri kioro no mukiagiro ni gukorwo ki formed kiagiro kihiana tita mukimo mumu no naga riu the best way ate ni kire deform ni kiraikara together na muno kio shape tari yes kind of tondu no niki kirauma handu hetagwo sigmoid colon na sigmoid colon haria kiigagwo niguo kiumeri kihiana yes ni kiwitagwo sigmoid so nkegero no ko ki formed so kinyitanite na gitigakorwo kaingi gikionekana ki undigested food no kuri andu
mariaga irio ikauma uria cingirire mbembe iretwara mbembe ingimera cienjetie ku germinate gitikae gukorwo kihiana uguo nkuo gikioro at least kinyitanite ki hamwe gitire na karaici kaingi kithia ta giguthii brown ine na gicoke kioro kiu ri gitire ni gitirarera kaingi kioro no mo gitireraga iguru wa kioro tari wici urakiuga cia ku flash but most of them ni wega mundu akaruthiriria na ndukaigue ruo no igua kioro no mundu agirwo ni gukihira na gitiagirwo ni kwiruta ukobe gatagate wa gukihira na kwiruta hau gatagate-ini ona mundu thia kioro no muga nguthia gacoka oka no ndukona agiuka uigue nginya ni aracaya kana oka kauga he ona ndethiira sasa no akorio hena gathina kangi kararehe thina na gĩkĩũria nakĩo ndone kĩega nĩweka wega cokagia ũrĩa gĩoka tĩra ndagĩka ithano mbere ya thinacara ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbui wa mbarĩ ya Mbu Gĩkũyũ oi nĩ tũkũgomana rĩngĩ tũkũnyitana rĩngĩ na rĩu gũkũ nĩ wakũmenyire ndĩrona ona haha mũndũ ũgwĩtwo Mwathi aikarĩire rĩ ndũngĩrigwo mũno rĩu gũkũ ingĩ ũkahingĩte maitho na nĩwe ndĩratũra gũkũ na nduma akĩrĩ guo ĩni na wanoka hĩndĩ wokaga ũgakeithia twĩna mwarĩ wa theuri wetagwo wa Fausto mathaa mana nyina ngeci kuma thaa thita nginya 10 no gacokia ciũria ni ngacithĩrĩrĩkia kĩrĩu wega tondu mbugu ino ni ya Ngai mwenye kuhithia na ndigĩtĩana na ndigangaragara ndiriũkari nao ndikarihaga rĩu andũ acio twamatandĩũrire wega ihinda rĩu na no waya twĩ nao ndakena nĩ gũciarĩka tondu ĩyo ũraheana mbugu ici cia kĩrĩra rĩ kenago mwarimũ athomithagia agũkagĩa na arimũ na ndagĩtarĩ rũciũ akĩrĩ guo tiga kũgĩaga na wiru rĩrĩa ũraheana kĩrĩra gĩkĩ nĩgetha gũkagĩa na aheani rũciũ tondu ngĩtũra ta ihiga na ndũkanagĩthi kuona ũhoro ũrĩkũ nĩgetha andũ makaigaga oigaga aragia aciraga eraga andũ ũguo nũkaririkanaga mĩaka mĩingĩ mũno gũcia tũmĩgabo tũtũ Benjamin mĩaka 200 maingĩ nĩkaiguĩka gũkũ mũciĩ wa Tũgĩna Ũtano akĩrĩ guo mwana ũyũ wa kahĩrĩ ũndũ nĩ arakĩruire rĩ na arorete kũinũka rĩ rĩu haha ainũka rĩ na nĩwamenya twĩ Nyairobi na twĩ rũgũrũ rĩ kana twĩ mĩciĩ kũrĩa matũra-inĩ rĩ rĩu nyũmba ĩno ĩgũkũ Nyairobi ndĩrĩ na mĩaramano egũikara atĩa rĩu rĩ gakĩwa nĩgo kamenyaga ũrĩa karĩina tondũ rwĩmbo rĩ nĩwe weharĩrĩria kũgĩkinya nũkwenda kũruithia kĩhĩ kĩu gĩaku rĩ nĩ kũrĩ na kũndũ kũgaĩtwo nĩkĩo athuri mekuo magakĩgaya kũndũ ta nagũkũ Kĩambu kana kũrĩa kũngĩ magagwĩta kũrĩa gwa kũruithĩria irĩkũ na ũgakĩrwo kĩhĩ gĩikara gũkũ matukũ maigana na nginya gĩkĩ atĩa nginya kĩũmie rĩu ũguo rũgano rũu rwa kĩhĩ kĩu hĩndĩ ĩyo kĩna kĩronda kĩigũrĩ na kĩgĩikara nakũ gĩtigagĩũka kĩgiana na mwarĩ wa nyina kana kĩhĩ kĩu gĩ kĩa nyina kana ũyũ ũrĩ nyina tondũ nĩ harĩ kĩrĩra kĩrĩa mũtumia aheagwo nĩ mũtonyi mbere ya kũruithia kĩhĩ kana mũrũme mũgakĩrwo rĩu tondũ mwathiĩ gũtinia kĩhĩ gĩathiĩ gũtinio nĩgetha gĩtigio wa mbere mũtigagĩtukanie tondũ gũtukania kwa atĩrĩ we mũthuri ũmenyerere mũgoto nawe mũtumia ũmenyerere mbaki tondũ kĩnya gĩtikunũragwo hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ ũigũ nĩguo rĩu waigua gĩtikunũragwo rĩ naka mũthuri amenyere igoto rĩake rĩ rĩtikundũragwo hĩndĩ ĩrĩkũ ĩno rĩu mwambe mũhe kanya ũndũ ũcio ngomi itikae kũnegana cikĩũria aciarĩrĩrwo kĩ tondũ ũrĩa ũngĩmũciarĩrĩra no ũmwe tu ũrangĩrĩte kĩganda kũrĩa ihiĩ iraruĩra nĩ kwarĩ mũthuri ũmwe tu na mũka waheagwo wĩra gũciarĩra ihiĩ irĩkũ nĩgetha ihana ta ciaciarwo rĩngĩ kuma kũrĩ wana ciatuĩka airĩtu na anake angĩ rĩu ũguo kĩrĩra ta kĩu rĩ nĩkĩo gĩtũmaga ihĩ ikaruithĩrie kũu kana thingira akorwo ĩna thingira nĩ aruĩra toro thingira na arangĩrwo nĩ anake arĩa mena ũgitĩri na matekũmũhe bangi kana ndawa kana maũndũ mangĩ
one tondu riu riria na nikio ni ukuririkana he hindi twari na thina atiri magera ciana icio ngero ni etuma ukaigwa mwana ucio na thiri agerwo ngero to ni aregire kunywa indo iria endeka kana ringi na ringi kwagea na mbiteka yange moka kuna ira iko ciao okoro kwire batie kugitirwo ni aria maciarwo na mwana ucio kana muthuri mwana mucie ni hinda riu nigetha gutikagea na mbiteka tondu taruma tukumanyo na tene to irio cia kiru ciariagwo tu no atumia na aria magicera ageni umuthuri agokinya ni anake ariku ogakio ni makiriirio na totiraiga ni uru acha ni irio to ni hindi acio na cia mukarire agwo na mambura indi riri muti akora mitugo etari miega mwana ni arekwa kanywa bangi na kuya barabara kana kanywa joy na ku agikenda gutuhuhika agikenda kuri indo iria kwenda no haria kiganda-ini kana urire ti akomuhe indo icio tondu wahata kutuma mwana wona kondu ahirwo ri wora muheniki indo icio tinjaga na ciana rekei mwana awe na no gikuo na mitugo eno mitugo itu ni cokere ari tene ucio ni muthuri Tirongo Makungu wangu niwe twe nake studio cia Inoro FM nijitagwo Benjamin Wangari na nindi kamwe shabuno nie kirogo ataira kirotherema ucio niguo unduire witu riu turonete kuigua matemo ma thinacara hwaini guku ceceni hakuhi nawe twina ndagitari Kĩnũthia wa Njenga niwe uratuteithia guthathaukirwo ni maundu maingi mahutaine na ũgima wa mwĩrĩ 22989 twacokereria niho tugukorwo tukirongoria no mbere no matemo ma mohoro riu ni thinacara hwaini. Good evening. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe Moge nĩ mũtare Inoro Inoro hwaini. Ni thinacara cia hwaini matemo ma mohoro mehariria ma mambura ma jamhuri ni mareketie kugomana. President William Ruto agitanyo gugatongoria bururi muthenya wa rucio ukungwira miaka 62 ya wiyathi igongona-ini ria kibururi riria rigatabanĩrio kiharo-ini kia Nyayo guku mucii wa Nairobi. Na mori wa thirikari ya Isaac Mwaura augite mambura ma mwaka uyu makarongoreria kana mekurongoreria na njira nene horo wigi kugacirithia ugendi hamwe na ugitiri wa nyamu cia githaka na muoroto wa gukuria utonga wa bururi uyu. Wakenya wenzangu, sisi kama serikali tumekamilisha maadhimisho ya wiki nzima ya vile ambavyo tumekuwa tukionyesha maonyesho ya vile ambavyo sisi kama taifa tumeweza kujiendeleza kwa masuala ya utalii, ulindaji wa wanyamapori na pia mambo ya kwenda katika mikutano na hata mambo ya sanaa. Kesho tutakuwa na wanajeshi wetu wakifanya ile tunaitwa Trooping of Colors, na hususan hotuba ya rais wetu mpendwa Mheshimiwa William Ruto ambaye amemalizia kwa kuzindua sensa rasmi ya wanyama wote pori ambayo imefanyika kwa ushirikiano mkubwa na mashirika tofauti pia kibinafsi na ya pia katika KWS na wengineo kama hao ambao wanafanya kazi hii. Na tuseme kwamba tujitokeze tuwe watu ambao ni wa taifa, watu ambao wanapenda nchi yetu. Kenya itasimama, Kenya itanawiri, Kenya itasonga mbele kwa umoja na uzalendo. Mimi ni Mkenya mzalendo. Je, wewe? Agikahetũkio nĩ ibuku rĩa kĩririkano rĩa rekondi cia thĩ rĩa Guinness Book of Record, mũirĩtu ti Truphena Muthoni agatuĩka mũndũ wa mbere na wa mũmũ thĩinĩ wa thĩ kũhĩmbĩria mũtĩ kwa ihinda rĩa mathaa 72 na mũirĩtu ũcio ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 22 akinyanĩirie rekondi ĩyo thaa 5:25 mũthenya wa ũmũthĩ nja ya wabici cia gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ kũrĩa akoretwo ahĩmbĩirie mũtĩ ũmwe o kuma mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ. Mwandĩki Tũthaũri wa Mbogo no akoretwo akĩrũmanĩrĩra na ũhoro ũcio. Na riboti ĩyo ya Thaũri wa Mbogo nĩyo tũrageria gũkanika nĩgetha tuone kana nĩ gwĩtĩkĩra nĩgetha tũigue kĩoneki kĩa mũirĩtu ũcio ũretwo Truphena.
Thaa thita na ndagĩka 25 aramithi nĩko kauma gatũrũ ka igĩrĩria rĩa Trufena Muthoni kũhĩmbĩria mũtĩ mathaa 72 kĩrũmanĩrĩrio thutha wa kwambĩrĩria thabarĩ ĩyo Jumatatũ ya kiumia gĩkĩ. Thabarĩ ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrũmĩrĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ĩkĩgucĩrĩria kĩrĩndĩ kĩnene njana thĩinĩ ya wabici cia gavana wa Nyĩrĩ kũmũmĩrĩria na gwĩkĩra wĩira wa atĩ Muthoni nĩ akinyanĩria kĩoneki kĩu. Tukoretwo na Trufena kuma mũthenya ũrĩa ũkire Sunday nginya arĩkia ũmũthĩ the 72 hours tugakorwo tũgĩkena mũno tondũ nĩ atũthomithĩtie the journey of resilience na gũkorwo aim at the goal ya ũndũ ũrĩa ũrenda ku achieve, which she was to achieve the 72 hours tree hug. Wakena mũno nĩ Trufena Muthoni ku embrace mũtĩ gwake nĩta kuonania wendo kuria mari maturigicĩirie. Arĩa mekinyĩtie makĩmakio nĩ ũmĩrĩru wa mũirĩtu ũyũ wa mĩaka 22 gũkirĩrĩria heho, mbura, riũa ũndũ ũmwe na ng'aragu kũhĩtana na rekondi ĩno. Nĩahithĩtie nĩakũheithia itũra rĩakwa rĩa Ihwagi rĩa iria-inĩ rĩa Mathĩra rĩa Nyĩrĩ na Kenya gĩtĩo kĩnene mũno akĩingĩra Guinness Book of Records. Niĩ ndĩrona ũyũ ngona Wangari wa Maathai ũrĩa itahotire kuona wega, ngona Wangari wa Maathai akiuma gũkũ gwitũ Nyĩrĩ athiĩte akũrĩte. Koguo niĩ ndĩna gĩkeno kĩnene mũno na ndĩramũ encourage mũno. Endo na kũrĩ ũguo Trufena ũrĩa ũtanaruta ndũmĩrĩri thutha wa ũhotani ũcio, igeria rĩrĩ rĩkĩrongorerio kũririkania a Kenya na thĩ ng'ima bata wa kũramata marĩa maturigicĩirie na makĩria kũmenyerera mĩtĩ na ndũrĩrĩ cia kĩndũire. Andũ marahanda mĩtĩ saplings na makathukia indigenous trees na makamĩta mitigation. No ĩyo ndĩgĩkorwo mitigation tondũ indigenous trees mĩtĩ ĩyo ndĩgĩkorwo replaced by saplings. So ni call to action na kwĩra andũ mabe protect kĩrĩa twĩnakĩo nĩkĩo tũtiga gũkorwo na need ya kũhanda mĩtĩ mĩingĩ na ĩyo ti sustainable tondũ ona ũngĩhanda mĩtĩ 1 million handũ hamwe gũtirĩ nĩ kwĩna possibility citigũkorwo cigisurvive. Thirikari rĩu ĩkĩũrio kũnyitagĩrĩra mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ na cioneki ta ici, gũkũ mũingĩ naguo ũkĩũrio kũhanda mĩtĩ arĩ njĩra ya gũtũgĩria Muthoni. Ithuĩ no twende kwĩra thirikari ĩkasapotaga ciĩko ta ici irekwo nĩ mbeũ njĩthĩ. She is a Gen Z na handũ ha gũkorwo akĩenda ku advocate ya maũndũ marĩa arenda ma mazingira na njĩra ya gũthiĩ rĩngĩ mĩgomano nĩokĩte akoya kaũndũ unique kũnyita mũtĩ o ũrĩa mũtĩ nĩ part ya environment akauga akũma naguo for 72 hours nĩgetha advocate ũhoro wa kũhanda mĩtĩ mĩingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, Njeta Thĩũri wa Mbogo. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũithĩrana wega rĩu kũmamũkĩra na ciahanda thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Thibitari wa Kenyatta University Teaching Referral and Research unyitanĩri-inĩ na University wa Manchester, National Institute for Health Research NIHR hamwe na thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ maragwetera ũthũrimi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũthũrimi ũtarĩ marĩhi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero ũgatabanĩrio thibitari-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 kaunti-inĩ ya Kiambu. Waigua ndũmĩrĩri ĩno kinyiria ũcio ũngĩ nĩ tũnyitanĩre mbara-inĩ ya kũhukia mũrimũ wa kansa ya mũmero. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 1558 hatarĩ marĩhi kana ũtwandĩkĩre email kũgerera research@kutrrh.go.ke. We atiriri niki hindi ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mugate cai waha ni Eden Tea ate Eden Tea ucaja muraga fiu orani ndrona ndininete cabaci yakwa we waita ongerera Eden Tea giri haha we riu mugate na cabaci ni nywe haha hakwa cai no Eden Tea cai wa Eden Tea unyitaga wega na wi mucamo mwega muno makiria. Eden Tea ucaja muraga fiu ongerera Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ogerie Omothi.
Kenya yote, popote uendapo, gari ni Hilux. Miaka nenda, miaka rudi, barabarani, shambani na hata mjini. Hilux inanguruma. Wakulima wanaiamini, wafanyabiashara wanaitegemea. Kuendesha Hilux ni kuendesha nguvu, imani na uthabiti. Milima na mabonde, Hilux inapita. Na sasa kuna Hilux Owners Club. Hapa mambo ni moto, offers ni kibao, service kibao, na partnership deals huwezi pata kwingine. Ni zaidi ya gari, kuna high advantage. Kujisajili piga star 519 star 44 hash. Narudia, piga star 519 star 44 hash, au tembelea tawi lolote la Sifao Mobility kote nchini. Karibu ndani ya Hilux Owners Club. Mama Kanana, nyendelia mutu. Bengano faster. Mathe, kama kawa. Ala, kare ucio moigaga nĩ thiri. Thiri ni mutu uyu wa nice. Uria we 100% extra premium. We, ndukahenio na nduga confuse wo. Bei yaguo ĩthĩ biũ. Nyingĩ nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka number 1 kũrĩ premium ciothe bũrũri-inĩ. Mutu uria we 100% original extra premium. Ukuheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mutu wa nice extra ngano ukubeaga mandathi, geki na sabasi njororo na ciecama. Naguo mucere uria utongoretie bũrũri-inĩ ni nice pure pishori kuma nice rice millers. Mwea. Nice na nice extra premium. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Mweri-inĩ ũyũ wa Dithemba, Naivas Supermarket makureheire mwago ũtangĩtigithia. Maraheana mbũri o mũthenya kuma tarĩki 1 nginyagia tarĩki 12 mweri ũyũ, na kwambĩrĩria tarĩki 13 nginyagia tarĩki 24 mweri ũyũ magakorwo makĩheana ngũkũ oro mũthenya. Customers nĩ marehotanĩra indo ta ngari, nduthi, indo cia kũhũthĩra thitima, kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa Naivas Kikwetu Promotion. Ũrabatara gwĩka shopping yaku tu ũkĩhũthĩra kadi ya Naivas Loyalty Card, wongerere mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Cera nduka-inĩ citũ cia Naivas njerũ mwena wa Tatu City, Gaciĩ, Our Mall Magadi na Naivas Mĩhang'o ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 9 mweri ũyũ, na ya Athi River ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 11 mweri ũyũ. Naivas nĩkuo mũciĩ wa irio fresh, indo cia kũruga kana pantry essentials, indo cia nyũmba, indo cia kũhũthĩra thitima nĩcio electronics, iheo mwanya mwanya na Christmas deco, ũndũ ũmwe na indo ingĩ nyingĩ iria ibataranagia mahinda-inĩ maya ma Christmas. Naivas Christmas Kikwetu, Christmas ya familia. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM, na mane mo tukuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria ni njĩtagwo Jathan Kamau. Bengi ya Central Bank of Kenya nĩreganĩte na mũhuhu atĩ nĩ ĩkoretwo ĩgĩthoga mũrũgamo wa hinya wa ciringi ya Kenya harĩ ũcenjania wa mbeca cia kĩmabũrũri. Gavana wa CBK Ndagĩtarĩ Kamau Thuge augĩte ũcenjania wa ciringi ya Kenya ũcũngĩrĩirwo nĩ ũrĩa thoko ya kĩmabũrũri ĩhiana. Augĩte gũtirĩ mwerekera oro wothe mahete
mabengi gũkũ bũrũri-inĩ kwambĩrĩria ũcenjania wa mbeca gatagatĩ ga ciringi 129 na 130 igĩcenjanio na dola ĩmwe ya Amerika. This exchange is market driven, and if you want to experiment, go to the banks or go to the foreign exchange places where they sell the foreign exchange and see whether you'll be able to sell or buy outside the rate that is published by the central bank. Mĩario ya thuga yũkĩte thutha wa mũhuhu gũtherema atĩ thirikari ya Kenya nĩyo ĩratereba ũcenjania wa ciringi ya Kenya. Ngorono ya wonjoria. Kambuni ya Airtel Money nĩ ĩkranĩire ngirimiti na bengi ya I&M ya customer arĩa mena raini ya Airtel kũrĩhagĩra motungata na pay bill ya bengi ĩyo. Thĩinĩ wa ngirimiti ĩyo kwĩtũkĩra marĩhi macio ro hamwe na Airtel Money app, customers marĩhagwo airtime ya kwaria na thimũ ya mũigana wa gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana kĩa mbeca iria marĩha kũhĩtũkĩra pay bill. Nĩ mũbango ũtanyĩtwo gũkorwo ũkĩhũthia motungata ma ũrĩhi thĩinĩ wa wonjoria. Arũgamĩrĩri Ann Kĩnuthia Otieno kuma Airtel Money hamwe na Kĩhara Maina mũrũgamĩrĩri wa bengi ĩno maugĩte nĩ gũteithia wonjoria wĩra-inĩ wao hamwe na gũkĩria wonjoria kũhĩtũkĩra nenda-inĩ gĩtaro-inĩ gĩkĩ. Ngorono ya wonjoria. Bodi ya ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo Kenya Tourism Board KTB ĩratanya kũhe mbeũ njĩthĩ 200 gĩthomo gĩa gũteithia gũkũra kwa rũhonge rwa ũgendi bũrũri-inĩ. Akĩaria gũkũ Nairobi nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC hĩndĩ ya gũcũrania maũndũ megiĩ ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ, mũrũgamĩrĩri mũnene wa KTB June Chepkemei augĩte kũhĩtũkĩra mũbango ũcio mbeũ njĩthĩ mekũheo ũũgĩ wa kũhũra mbica, gũthondeka nendo cia ng'enda-inĩ oro hamwe na mawĩra ma mĩkawa. Augĩte gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana kĩa aruti wĩra rũhonge-inĩ rwa ũgendi nĩ mbeũ njĩthĩ. We were engaging, begin to have conversation on how we can support them to monetize their photography content, and we've come to a consensus that we are going to have a digital platform where photographers can post their photography, their work, and that platform will be a monetization platform, and as Kenya Tourism Board we have committed to support that. Muthenya wa rũciũ hĩndĩ ya gũkũngũĩra mambura ma Jamhuri, President William Ruto nĩ atanyĩtwo gũkanĩrĩra mĩtaratara makĩria ya kũgacĩrithia rũhonge rwa ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ. Na macio matũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Aikaria gatamayo gũthiĩ mũtamayo nginya gĩtamayo gatondo o nginya mĩtondo-inĩ. Othe nĩmaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Maria nini na
menye ire kora yumono no ukikajiokera ruru deithie nene kamarathi maiteti deithie kena ngai rĩrĩa mũkũrathima arĩa othe inĩ mwarehero nĩ ngai marĩa nini na nene marathimei ũtarĩ na ũiru wa ngoroi kena ngai rĩrĩa mũkũrathima arĩa othe inĩ mwarehero nĩ ngai marĩa nini na nene marathimei ũtarĩ na ũiru wa ngoroi. Etagwo Bernard Gatuthu rũrĩtagwo rĩkehuhe karumbeta rwakinya ndagĩka 20 thutha wa thinacara cia hwaĩ-inĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa aramithi nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu tũrĩ ona mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Kĩnuthia wa Njenga ũyũ nĩ wa kuma kũrĩa gwĩtagwo St Peter and Anne Medical Center agĩthiĩ na mbere na gũtũcokeria ciũria nyingĩ iria tũkoretwo twĩ nacio rĩu arĩcio tũrathiĩ na mbere na gũcokia rĩu ha 22989 nĩho ndĩrenda tũkorwo tũkĩerekera nĩgetha athiĩ na mbere na gũtũcokeria ciũria ciaku nĩ tũkũgeria kwĩrutanĩria tũcokie nyingĩ ũtorĩa kwahotekeka kana tiguo ndagĩtarĩ nĩguo rĩu rĩ habari yako daktari mimi nasikianga uchungu kwenye testis zangu na nilienda hosi nikaambiwa niko na epididymitis Daktari hau no epididymitis yes epididymitis ya amiga wega one hu mbere ndayo nĩ ndũĩ aroria egũcokeke atĩa basically rĩ harauga nĩ aturagwo nĩ mbegũ ciake na mbegũ ciake athiĩ nĩ ahũrirwo mbica most likely kana ũrĩa agĩkirwo akĩrwo ena nyamũ twĩtaga epididymitis rĩ ĩkoragwo arĩ what's the best way ũngĩrora mbegũ rĩ igũrũ wa mbegũ ya mũndũrũme rĩ nĩ ĩkoragwo na tarĩ gakobia getagwo epididymal gland na epididymal gland rĩ spams ciauma testis-inĩ rĩ itimachuagĩra hau tondũ nĩho irathondekerwo citwaraga hau nĩguo cienje kũmachua cirorete rũgendo thabarĩ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩ ndaihu mũno so rĩmwe rĩ nĩ ĩgĩaga na gathĩna na gathĩna karĩa ĩngĩkorwo hau rĩ idea rĩ epididymitis ciaraiga rĩ hau gakobia kau rĩ no ĩkorwo nĩ ĩrĩa twĩtaga traumatic epididymitis traumatic epididymitis nĩ ta nĩwonaga andũ arĩa moyaga cuma mathakaga mũbira mathakaga rugby matwaraga mũithikiri nĩ ndũkamakora na boxer mekĩraga tight underwear ciĩho ikoragwo ũkona karĩ kwĩyonania mavoidaga condition ĩyo ĩtagwo traumatic epididymitis tondũ nĩ ũndũ wa rĩngĩ mũndũ nĩ oyaga indo nditũ nĩ aruta wĩra mũritũ nĩ atwara nduthi aikarĩra gĩtĩ kĩu rĩ o ũrĩa arathiĩ rĩ mbegũ to ciĩ thĩ iraikara ikĩgũthagũthagwo that microtrauma rĩ nĩ irehaga thĩna ũcio hihi kagũthagũthwo kĩndũ kana nĩwe na magũrũ na ingĩ mũndũ nĩ aikaragĩra andũ aya kaingĩ matira maikarĩte thĩ rĩ nĩ maikaragĩra mbegũ ciao so iyo rĩ ona angĩthondekwo atĩa rĩ aterĩtwo nĩkĩ kĩraoka rĩ egũtũra na thĩna ũcio number 2 nĩ harĩa twĩtaga infection rĩngĩ nĩ mũrimũ ĩno twĩtaga gonorrhea chlamydia kana any other bacteria mĩkire its way ĩhũthĩrire njĩra ĩrĩa ĩrũmagĩrĩrwo nĩ spams the vas deferens yacoka thutha nginya mbegũ-inĩ ĩyo nĩ ũkaga ĩkarehe thĩna nĩyo nĩ njũru tondũ ĩngĩaga gũthondekwo nĩ ĩgocaga mahira na mbegũ ĩyo mũndũ nĩ aruzaga nĩ ũndũ wa infection ĩyo yanjirie ĩkabindwo ĩkarutwo na so wega nĩ mũndũ ũyũ athiĩ thibitarĩ acekwo mathugumo acekwo thakame na ahũrwo ultrasound na ultrasound ĩrĩ radiation na thibitarĩ nyingĩ nĩ ciĩkaga tũngĩona nĩ tuge nĩ tuona nĩ type epididymitis nĩ tũroa mathugumo na tũgakĩanjia antibiotics na kĩ but nĩ wega tũwo this lifestyle twĩre mũndũ rĩrĩa active ekĩre tight underwears rĩagĩ tũkomenda gũkoma ũrĩa kwenda rĩ nĩ akome ũrĩa kwenda no ndagakome na kĩndũ kĩ tight to nĩ kũrigĩrĩria na kũmenyerera by tight underwears ũramaanisha atĩrĩrĩ tiga boxer iria ciimitĩtaga inyatha very good ĩkĩre hihi ĩrĩa thirarĩ ya gĩtene thirarĩ ĩtagwo briefs no ĩkĩre nona brief iria ta diaper ciĩkĩragwo nĩ ciana
kuri thurwari citikaga that form okay. Kuri thurwari itikaga that form cietagwo briefs ugai na irimu ne gukwira ni maciui brief yo underwear na ni gukiri nyamu twitaga jockstrap ri andu arĩa ta mafundi arĩa moyaga indo nditũ arĩa matengeraga arĩa meka na it is very sad nemwe nĩ thiaga ugatungana na andu mathii gutengera no ekirite boxer ni ugwati ihana kanyatha ndukanathie gutengera na boxer iyo ni ya gukoma wagirirwo ni wikire kindu gikuhold your testes together to ri iraguthwo ri ni ukwirehera mathina rita au ni hoka ino nyamu ndagitari ni gutumimenye wegega ri ino ndo activity iri ikiri mbere ihana ta thirari iria cia timia ni kwiririe kaundu kahana ta kau ni atumia nao methurwari nyingi kuri mwe metaganga ndiramani cierio gwati ndiramani cio ukuri tiganeo ndiramani chat area ya kawaida the conventional one ikugera ha mbere negere na gukuguo yes ikoragwo hiana uguo ikoragwo actually na ni advisable ni handu ni tukoragwo ati wiragwo ati urugari ni uteaga ni uragaga spams kana ki no urugari wa ndagĩa ri nduragaga that much avana okay thank you iyo ngukuragia tundu ndwariri wakwarirwo ni utheri muiganu itono no tugukendwo twibange he kinyatha kingi kia mathako kigaragwo na gathirari kau however kahana kaneti ona kau no sawa as long as ni karahondi ri gakaigirira migakeka kindu twitaga scrotal elevation as long as ni karazi elevate wega ri it is perfectly okay thank you ni magaithika ni pressure yakwa ni njega no heartbeat yakwa ni rakinya igana ndathi thibitari ndirerirwo nyue mai however heartbeat no kuongerereka uguo ni kuga atia o ni mundu kwenda kuonwo ni ndagitari na the only reason you get a mundu wina heart rate athi akanyua mai ri ona ndogiro ni kumwira akanyua mai wakirwo ago it is so tucoke thutha tukirora kindu gitagwo vital signs ri kindu kiria kia mbere mostly turoraga ni pressure BP na BP ni igire blood pressure ni itona namba igire ino ya iguru ri tunita systolic niyo maximum pressure ra generate riria ngoro ya contract ino ya thi ni diastolic niyo the lowest pressure ngoro yaku ira relax niguo ihurie gutheringi he kindu kingi twitaga heart rate na niyo heartbeat ni maita maria ngoro yaku yagirwo ni kuhura thutha ndagika imwe na niyo tweragwo ati huraga 72 but normal twenda kuma 60 ginya 100 ingikorwo ni mundu exerciseaga muno ri ni igwaga even up to lower 50s na ni undu wa gukorwo ati gutiri kindu twitaga vascular resistance mikiha yaku ni minyoroku wega ni mitenderu wega ngoro ndatinde gikatia so ya gutha thakame ni rathirira tira utinde kihuririria thakame yo akorwo he kindu mundu utagirirwo ni kuma thibitari nakio wewe murigitani uta accommodate utamenyete niki ni elevated heart rate tumitaga rhythm of doom ugikareke mundu athie na ngoro igitengera na ndura account niki andu acio kaingi macokaga kwina ugwati thibitari itagwo tachycardia na no ikorwo iguru niki one uyu arerwo akanyua mai ri tio niyo ndikumuteithia urerwo kanyua mai ideally ri akorwo ni dehydration winayo mai mwiri-ini ni manini especially faifu-ini miberethi-ini ri then ni kuga on heart rate yaku ni thiete thi to cardiac output ni rely on pressure yaku na kindu gigwitwo resistance na kindu gigwitwo heart rate yaku my concern for this ni ati mundu uyu ri no amiaka igana ni anyuaga njohi kana drugs ni ahuthagira energy drinks ici irahuthirwo ni ari thina wa thyroid ni araruci urito what else is going on around this patient todo ni mamati amenyitire neno ngia gucungwo ni uragaga ngoro ri ihitengeraga na heart rate ngithi iguru ri ni rekagia na no ikinye rhythm igutuma ringi na kuraga mundu ni acoke thibitari acekwo ekwo ECG niguo ko heart rate iguru ri is it just tachycardia iyo ya gutengera ni atrial fibrillation ni supraventricular tachycardia ni ventricular tachycardia ni kigiki ni rithi mwiri kwino ECG na ni gutwira number 2 ni acekwo thyroid
nĩ acoke akĩrorwo kana hihi rĩ what other metabolic problem ena ũndũ ũreka ũrambati ena anxiety tondũ ĩyo nĩ kũgia ngoro na nĩ tũmĩtigĩrĩte ũngĩthiĩ igũrũ rĩ kaingĩ nĩ ũkaga nĩ ruo nĩ ũkaga nĩ dehydration nĩ ũkaga nĩ fever na mũno mũno mĩonaga ciana-inĩ maũndũ ta macio rĩ watho ugaga control what is causing it at least heart rate a drop by 20% ũngĩkanjia kũkĩrelease mũrwaru ũyũ aime thibitarĩ actually onagĩrwo nĩ gũkoma thibitarĩ ekwo kĩndũ twĩtaga cardiac telemetry amonitwo ngoro ĩyo ĩrateng'era nĩkĩ ndagĩtarĩ ũgacagaca-inĩ cia gũtarĩria ũhoro wĩgiĩ heartbeat ĩyo rĩ na wagweta ũhoro wĩgiĩ kũnyua ndawa cia kũrebia kũnyua njohi no icio ciarĩ tondũ nĩ citwĩrĩte ihinda iraya marĩ na icio tindo ũngĩkĩra andũ atĩ ũgĩthiĩ na mbere na gũkĩnyua wacoka watiriha na energy drink toka wega hau energy drinks rĩ ciĩkuo na nĩ irendio na energy drinks ti njega you know nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthikĩrĩria mwĩrĩ waku ũkwĩraga nĩ mũnogu so ngiuga nĩ mũnogu ũrakũra just take a break now the problem with this kũrĩ andũ meciga na nginya nĩ wonaga mũndũ ũranyua ndawa cia blood pressure na no aranyua energy drink energy ĩno rĩ nĩ ĩrĩ compound ici nĩ ĩrĩ a lot of caffeine nĩ coka ĩgakonya mwĩta guana na guana ĩno rĩ ĩhiana caffeine is actually a derivative ya caffeine na all other stimulants so ũngĩkorwo ũgĩcinyua rĩ nĩ cikũ over-excitaga na cia over-excita rĩ nĩkĩo takomaga so nĩ kwambatĩria blood pressure nĩ kwambatĩria heart rate na especially nĩ kũrĩ gĩthimi kĩa how much caffeine ũngĩnyua ndwagĩrĩirwo nĩ gũkĩria mathaa 400 milligrams cia caffeine rĩu rĩ imwe cikorwo na even 1000 so ra bump o rĩmwe ũkagũtha cukari waku na caffeine nyingĩ na nĩkĩo kuona rĩngĩ nĩ gũteng'era ngoro ũkorage mũndũ akiuga ngoro yake hũrire tarakoma na rĩngĩ ũgakora mũndũ ona ngoro nĩ ikinya okorwo nĩ ũrĩ thĩna wa ngoro rĩ ikoraga kana mũndũ agakoma thibitarĩ they are very nyamũ icio nĩ ikwenda mũndũ ambecie na mũndũ wĩna any medical condition tagacihutie aterĩte ndagĩtarĩ oneho ndagĩtarĩ ugeithĩke na wakeri ũnjĩre atĩrĩrĩ mwanaume anaweza kugonjeka ugonjwa wa fistula no arware kĩrĩa andũ aitũ mekwenda kũmenya rĩ fistula rĩ nĩ handũ hena communication between two systems the most common fistula rĩ nĩ karima gatũrĩkaga rĩ nĩ ĩrĩa tuonaga mũno nĩ atumia na ici cia atumia kaingĩ ciũkaga rĩngĩ mũtumia ũyũ nĩ arĩ na extended prolonged labor na rĩmbe ĩno akĩgĩa mwana rĩ mwana ũyũ nĩ aikarĩire rĩngĩ ihĩndĩ na aikarĩra ihĩndĩ rĩ gatagatĩ nĩ harĩ rĩngĩ na thũngĩ na akĩmĩikarĩra na nĩ ũndũ ũguo ĩgĩtũrĩka irima so nĩ cio ũigua no nĩ magĩaga arũme no ũkore fistula ĩrĩa ĩgũka gatagatĩ ka njĩra ya kĩoro ino fistula no ũkore rĩngĩ ĩgũka gatagatĩ ga thũngĩ na kĩoro nĩ magĩaga na icio rĩ treatment yayo rĩ ĩrikwayaga mũndũ ũcio athiĩ kwa surgery tondũ nĩ kũthiĩ ũmĩtarũre ũmĩtume wega na ũmĩcokie ũrĩa kwagĩrĩire okay niĩ njĩtagwo Kamau na gwitũ nĩ Rũirũ ingĩhĩtio ũguo hũte haigana ũguo ĩyo na harĩ hanini mũtwe na nda tigatu igatura ũcio nĩ thĩna ũrĩkũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ gũcekwo kũhũta kũu rĩ gwata gũkorwo kwĩna maũndũ merĩ one ndararĩa irio iria ciagĩrĩire andũ aya nini aingĩ na especially nĩ ũndũ wa convenience rĩ nĩ mabirivĩte on fast food na fast food ici ciao rĩ they are very high sugar diet mathiĩ marĩa high sugar diet ici ta keki ici ũrona ũkona nyamũ ici gwĩtwo ngumu ici ũgacoka ũkona rĩngĩ makĩrĩa cabaci mandathi keki mwĩrĩ nĩ wambatagia nĩ kũgĩa na rush ya cukari na cukari wambata mũno rĩ nayo mwĩrĩ nĩ compensate na gũsecrete insulin nyingĩ so insulin nĩ ũndũ nĩ yambatĩra nyingĩ rĩ ĩkũgũithia cukari ũcio rĩmwe cukari ũyũ wagwo rĩmwe rĩ mũndũ nĩ egũthiĩ nyamũ twĩtaga hypoglycemia rĩ nĩho hau rĩu kwanjia kũigua ngoro nĩ yateng'era nĩ wanjia gũturwo nĩ mũtwe nĩ wanjia gũtuĩka confused nĩ ũrarakara nĩ ũrathigina to cukari nĩ ũgũire na so rĩu no ateng'erire nyingĩ anjie kũrũma kĩndũ kĩngĩ rĩngĩ ona monaga magĩkua thwiti so angĩkorwo nĩ diet rĩ ekwenda arĩrio nĩ dietitian aheo irio iria ciĩtagwo slow releasing diet
arĩ icio rĩ kĩndũ kĩu nĩ gĩgũthira. Number 2 nĩ kwenda kĩroro ndakae gũkorwo rĩngĩ ena kĩndũ twĩ thĩna wa thyroid. To thyroid nayo nĩ ĩteng'eragia metabolism, andũ makahũta magaikara makĩrĩa na matira gain weight. Na agĩcokia kĩroro kana hihi akĩna thĩna ũngĩ wa ta infection, acidity kana kĩ. The problem aikara na thĩna ũyũ na ndacekwo rĩ kana rĩngĩ anxiety, mental problem we nayo. Aikara na thĩna ũyũ na ndacekwo rĩ, it is most likely nĩ ekũgenerate na nĩ arĩgĩa mũrimũ wa cukari tondũ nĩ arĩrisi insulin nyingĩ na nĩguo hae gũkorwo na thĩna. Okay. Ndagĩtarĩ niĩ njĩtagwo Wambui, gwitũ nĩ itũra rĩa Laikipia. Kana gakwa kena ciumia 8 na no o hĩndĩ karĩkia kuonga rĩ nĩ o mũhaka kangĩtahĩka. Nĩ bataire gwĩka atĩa? Mũndũ Wambui nĩ agĩrĩirwo nĩ gũcoka kũrĩa ahereirwo mwana na nĩ agĩrĩirwo nĩ kuona nurses mamũtarĩrie, and it is most likely Wambui nĩ first time mom. He gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga mwana aciarwo thibitarĩ rĩ, no nginya nyina abundithio kuongithia na no nginya mwana wa kiuma thibitarĩ akorwo athiĩte kahinda, tondũ aya gũkorwo nĩ maũndũ merĩ. Number 1, ahota gũkorwo mwana ũyũ rĩ nĩ aronga mũno na gataka mwana ũcio nĩ kanini mũno nĩ kanyamũ kanini mũno. Waihũria rĩ mwana ũyũ no nginya arĩtahĩka. Rĩngĩ akorwo mwana ũyũ akĩonga ndara crunch kana ndaranyita nyondo ya nyina wega mũno na nyondo agakũnyita nĩ araingĩria rĩera, na ingĩria rĩera rĩ akĩerũka no arĩtahĩka. Kana akorwo mwana arĩkia kuongithia rĩ nyina ndaramũiga wega haha ciande-inĩ nĩguo eke atĩa erũke na gasi ĩrĩa yothe yuma nda, tondũ rĩngĩ ciana ikĩonga na ihenya rĩ nĩ cigucagia rĩera rĩingĩ rĩ yume. Kĩrĩa twĩtigagĩra rĩ harĩ ciana ta ici rĩ nĩ kĩndũ twĩtaga projectile vomiting. Mwana angĩanjia akĩvomitia akahiana tarĩ gũikia araikia rũtahĩko rũu kũraihu rĩ gũtahĩka kũrĩa ĩni tarĩ mũberethi ũrauma rĩ ĩyo ĩtagwo projectile vomiting rĩ ĩyo nĩ twĩtigagĩra ndakae gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo pyloric stenosis. Nda nĩ rĩ gatangi kau ka nda karĩa twĩtaga stomach rĩ nĩ karĩ gatathira rĩ harĩa igũrũ rĩ nĩ karĩ lower esophageal sphincter. Warĩa wahũna ĩkehinga nĩguo ndũkagĩe na reflux gũcokia ithugumia. Nayo area ya thĩ ĩrĩa pyloric nĩ ĩrĩa harĩa gĩtina-inĩ gĩa gatathira ĩkehingũra nĩguo indo ici cianjie kũharũrũka igathĩo. Ciana rĩngĩ nĩ iciaragwo hau thĩ rĩ hakunderete, rĩu irio ici itireka atĩa na nda yageria kũgucia rĩ icokaga na igũrũ. So nĩ kwenda kũrora no ĩyo nĩ arĩa magĩaga kĩndũ twĩtaga projectile vomiting, agĩtahĩka nĩ matahĩko mararũga kũraihu ĩni mararũga kũraihu ti ũrĩa kana gatahĩka gokona ũguo. Nĩ tondũ ndagĩtarĩ ideally kana kahana gatarĩ rũta no nĩ gũtahĩka kĩndũ kĩngĩikĩka ta harĩ karanyũrũkio gũkũ iromo nĩyo rĩmwe nĩ nomo rĩmwe nĩ ciũkaga ũguo. Okay. Haya, hena mũndũ ũngĩ ũkũheana ndeto cia gĩkiha akoiga atĩ harĩ mathĩna marĩa manene agĩaga nĩ gĩkiha. Ndagĩtarĩ gĩkiha tuana kĩgĩkũnyita wĩ toro no mũhaka ũngĩũkĩria andũ na hena mũndũ ũmwe aingĩ agĩkihe toro agakũmithia agakũmithia gĩkiha-inĩ yarĩ kĩndũ gĩa gũkũ mũgũrũ ĩrĩo nĩ gĩkiha na twana tũrorete igũrũ twana twa magũrũ tũrorete na gũkũ ekumaga nĩ kũgathwo. Atĩrĩrĩ gĩkiha kiumaga kũ? Gĩkiha no kĩrehwo nĩ ũndũ wa tũmaũndũ kadhaa. Number 1, gĩkiha ideally gĩũkaga tondũ rĩrĩ muscles rĩ nĩ ikoragwo ina oxygen nĩguo ahote kũmetabolize, especially ingĩkorwo ĩkĩhũthĩrwo mũno rĩ where now oxygen ndũrahota gwĩka ũrĩa ndĩrakorwo ĩrĩ available rĩ mũndũ nĩ aingĩhagia nĩ akorwo more acidic muscles-inĩ icio. Wona akorwo more acidic rĩ muscle nĩ hiana atĩ contract tondũ rĩu nĩ ĩraruci nĩ reka atĩ nĩ atuĩka strained. Now what happens nĩ atĩ iyo nĩ gĩtũmi kĩmwe na kĩu gĩkoragwo kũrĩ andũ arĩa mathiaga mũno rĩngĩ mũndũ very active na ndaranyua maĩ. Nĩkĩo wonaga when you activity ona athaki a kĩrĩa rĩ kĩrĩa maheagwo nĩ maĩ otho maĩ mao ti maĩ maya ma kawaida mau nĩ maĩ special nutrients makoragwo mekĩrĩirwo. Number 2, no gĩũke angĩkorwo he nerves
irairitetwo na muno nä rä ngä å kaigua må ndå akoma rä ngä akoma position fulani to nerves iria control magå ciä haha må gongo thutha rä airitati navu ä yo rä harä a navu ä thiä te nä å kå igua na nä yo raigua yagå tha gä kiha gä keoya igå rå na må no handå tetha S3 S2 S3 nerve ä yo level ä yo nä yo kaingä ĩkoragwo ĩhihinyĩtwo rĩngĩ nĩ kũrĩ ndawa rĩngĩ angĩkorwo enayo kana rĩngĩ akorwo na thĩna ũngĩ na mũndũ ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ kuonwo nĩ ndagĩtarĩ ideally ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na ikiha iroka igĩcokaga gĩkiha kĩa once in a while that's okay rĩmwe nĩ gĩkorwo okay kĩndũ kĩngĩ kĩngĩrehe nĩ ũngĩkorwo hena muscle na tensionĩtwo gũtenswo ĩ rĩngĩ ũikarĩire muscle o kahinda karaihu na acid ĩno ngugaga kaingĩ korwo muscles-inĩ rĩ tũmĩtaga lactic acid by the way ona lactic acid kwĩ rĩmwe tũmĩhũthagĩra level yayo ĩngĩkorwo ĩ igũrũ rĩ mũndũ ũcio tugaga ĩ under distress ta andũ arĩa very sick lactic acid yao rĩngĩ nĩ tuona ĩngĩkorwo ĩ igũrũ nĩ poor prognosis kwoguo nĩ mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kuonwo ideally korwo nĩ aragĩkiha mũno. Okay, ndagĩtarĩ nĩkĩ gĩtũmaga niĩ ona ndathiĩ kĩoro nganina ihinda iraya mũno ndagĩka cigũkinya 10 na kuna rĩu nĩ mũndũ ũcio ũrauga ũguo tiwe hĩtĩrie okay niĩ ndĩ mũndũ wa thibindi aroiga atĩrĩrĩ nĩ aninaga makĩria ma ndagĩka 10 thĩinĩ wa kĩoro hĩndĩ athiĩ kuo for whatever reason na ũgĩtũcokeria haha ndagĩtarĩ rĩ no wega ũtũnyitithanĩrie na atĩrĩrĩ cioro nyingĩ iria ciĩkuo cia kĩrĩu rĩ they are rather comfortable o atĩ mũndũ no aikarĩre kĩoro and probably get carried away by ta thimũ yambĩrĩrie kwandĩka tũndũ kwĩrorera tũindo thimũ-inĩ kana ambĩrĩrie kũhũrĩra mũndũ yaikarĩre kĩoro very true ta tũgerie hau kĩrĩa kũhapenaga nĩ atĩrĩrĩ twambe tũcoke thutha irio twarĩa rĩ ukorwo urumaga irio gathi kioro ri ni kuonania mutura waku hena thina idea ri uria tumbitwo ni ati waria kioro uria kiratindika tondu demand iria iroka niguo kiagirwo ni gukorwo gikiuma haria mutura-ini ri the colon ira twitaga large intestine ri pati yayo ya mwisho niguo yuke haria mwisho-ini ta the sigmoid colon na sigmoid colon ni kimutura kitungu gĩikarĩte ũndũ kĩigĩte no kĩoro kĩingĩ mũno na as long as nĩ ũrũgamĩte na nĩ ũikarĩte thĩ rĩ gĩtigakwĩra nĩ hĩndĩ ya gũthiĩ so what happens nĩ atĩ wanjia kũigua hĩna no thi kahinda anytime ĩyo nĩ ũndũ njĩra ĩno haha kĩoro kĩraumĩra rĩ he sphincter igĩrĩ nĩ harĩ sphincter ĩrĩa twĩtaga the internal sphincter internal rĩ no control sphincter ici nĩ ta gĩito nĩ gĩito no hetwo break igĩrĩ gĩtikae kĩmwe kĩngĩbĩrwo gĩkĩ kĩngĩ rĩ kĩnyitĩrĩre na rĩu gĩkinye kuo rĩu gakĩananga rĩu gĩkĩ gĩa thĩinĩ rĩ wona kĩu no control na nĩkĩo ũiguaga mũndũ akiuga hĩ na nĩ ngũthi kahinda no akahũndi kĩu gĩtirĩ thĩna no gĩkũhũndi rĩrĩa kĩnoga rĩ gĩkĩ second kĩa external rĩ ĩrĩa internal nĩ ũkũhũndi ĩno external ĩno sphincter rĩ gĩkĩ kĩanja gĩtihũndaga hapana nĩkĩo ũiguaga ona nĩ manjirie kuma ũgĩthiĩ tondũ nĩ matuire gĩgĩko kĩrĩa kĩa mbere rĩu me gĩkĩ gĩa kerĩ kĩu ndũrĩ control there's no anatomic control kĩu no kuma gĩkuma so tũkĩũmbwo rĩ tũtiũmbagwo tũkorwo tũthi cioro-inĩ ici cia gũikara by the way no mũndũ ũmwe aikarĩte thĩ gũtirĩ nyamũ thĩ ĩno ĩthiaga ũmĩaga aikarĩte thĩ na thĩna ũyũ wanjire in the late 1960s na nĩ mũrimũ mũnene twareheirwo wa kĩoro gĩkĩ gĩaku na iru ũgaikara thĩ ta mũthuri wagĩrĩirwo nĩ gwĩcũng'a mũndũ gũthi kĩoro na nĩ gĩtũmi nĩ gĩkĩ nĩ ũndũ wona waikara thĩ rĩ mũturo ũrĩa nĩ ũikaraga wĩyunĩte na wĩraga kĩoro twĩ sawa to nginya ũthiĩ na mwĩrĩ ndũramenya wĩ kĩoro-inĩ mwĩrĩ ndũramenya ciria ũikarĩire gĩtĩ now ũngĩthiĩ wĩcũng'e rĩ ũrĩa yũmbĩtwo rĩ nĩ wĩ extendaga ukahiana ta wa kundera ta wa nyiha wa chekeha na wa raiha na nĩ ũndũ woguo nĩ stimulataga na zile itũmaga information hakiri-inĩ kauga nĩ hĩndĩ ya gũthiĩ na ũthiĩ wĩke experiment ũngĩcũng'a ũtegũthi kĩoro kurĩtwo nĩ kĩoro no kwĩmĩra to mwĩrĩ ũtuaga hakiri ciugaga nĩ twakinya kĩoro nĩ twĩke atĩa experiment yo ndĩrenda mũndũ ena nguo ũngĩka experiment yo na nguo rĩ no ũciteire
Sahi nima ugithie wona wathi weka uria ri wecunga ri muturo cio ni wonoragia. So the problem even becomes further. Guthie kioro ugithi kioro uthie na ngatheti kana na thimu thekaga ukona muciari agipote train kana agamutigera thimu ati gathi kioro ati gaikarire potina kona ge kindu gatingithie hakiri iratua mwana ucio mutigire gitiini na ni kioro na tukigia andu twitaga dysfunctional voiders ni ciana itathia kioro wega kinene na kioro kinini nginya ni ciethugumagira ni undu wa mathina mau o mucie ni ukwenda ukorwo na Asian toilet karia gaguthi guhiana tari guikarira na ni uteithagiriria kioro ono ngoro ni micii no irakoya kiri mundu aigua ni guo kwega ri koro kamwe gakone gathi biu one mundu agathie agaikara tegithaka na kwanja andu acio mena thina wa gutinda kioro o hindi imwe ugakiuga ngikondu gukiona kioro kiu ri muthenya umwe kamuruga githie ugagithatha ukagithaka-ini ithaka-ini athiri ndagitari nie ingehitio guo nyina mirire 1 ne nyuma gacai uria ngonyuite na 2 irio iria nyuma nacio ciuma nda cikoima ire nduru muno gwitu ne gukunyiri handu hetagwo muthengera yauga nyiri aca gwitu nie njitagwo Wanjeri kuma muthengera haya Wanjeri ni kwenda kuonwo ni ndigitari tondu na gathina andu ithue tutakoragwo kau ni kaundu ona mburi-ini ng'ombe-ini the herbivorous iria icokagia ithagumia no ithe tutiumbitio guo ugikaigua irio igicoka na nda ti ithagumia ndwagirirwo na nwagirwo guthie thibitari. The problem haha thina uria wiho ni gukorwo mundu uyu ri kiria reka ri irio ciaku ciakinya kanua ri he sphincter haria kianda the lower esophageal sphincter kahingo ke hau na gatihingukaga nda ihurite kahingo katuirio ikeingira so andu ni mathia ringi makagia thina hau either gagakorwo ena kindu twitaga hiatohernia ri ni ta handu hakoragwo haria nda na githuri cemaniirie ri karwambu kau gakaomboka ikahiana ta ndera ingira mwena wa githuri na anja kuingira mwena ucio wa githuri ri ukaya gukorwo hatirahingika wega na also ni thia gatuika insufficient igakorwo ringi maso yo ri ni akona thina athie thibitari yo ni mundu wagirirwo ni guthia kwa nyamu itagwo OGD niyo endoscopy na ithia karora hau niki kiratuma na hau ni he gutuma especially ringi no eko surgical repair na thina ucio uthenge. The other problem ringi ni gukorwo akiria akero ari anchue 2 hours daraj katia at least mathaa meri tondu irio cikaraga hau mathaa meri maximum ikahingũrĩrwo ikanjia guthi mara-ini na mũtura-ini then akoma oe kindu gigwitwo gitanda giake gikorwo gi about 30 degrees high na nyingĩ nĩ kũrĩ position ringi ukoma mwena na mwena and all that but ni athie thibitari acekwo eko OGD onekane niki most likely ni akunidi kuonwo ni andu metagwo gastroenterologist. Okay ndagitari no ageithika hindi ciothe hindi ndathigiriria kuona kahinda ka mweri ni njiguaga ngiturwo muno ni miena yeri ya matumbi yani ovary ciakwa ngaigua igitura njitagwo Agnes na ndewa gukula ikipia ndino ndu bataire gwika ni agirirwo ni kuonwo ni ndigitari na nigio ni gucekwo niki kurathi na mbere. The only pain to accept kana twitikagira ri ni ovulation pain. Atumia amwe no makwire okorwo cycle 20 thiko yake thia thiko 28 ri around 14 days he karua igua mwena uria ovary ura ovulate kuga mwena uria ura release tumbe mwena uria at least agigia ndari tumbe ri ko rimete mwena ucio that's acceptable how to meraga na gokaga gatari ga twinge gagathira ruo ruru roko githi kuona kahinda ka mweri ucio ti nomo na especially akoni ni uraruigua ni agirirwo athia acekwo na especially agicekwo infections ni agirirwo guthia agicekwo kana hihi akiri na thina wa hormones na muno muno ekwo pelvic ultrasound aroka na akiri na PCOS polycystic ovarian syndrome ni agirirwo ni guthia no ni dietitian na dietitian ni areka ni irio iria araria na especially irio ici tureta junk food ni affectaga maundu macio mothe na iyo ni one of the symptoms iria twita the PMS premenstrual syndrome na icio dariri kiria ciikaga ni ati ciukaga ringi igoka no keruo no kena kuira ngoro kuremwo ni kuria na period karuo kau kana maundu mathiraga thiko ya keri kana ya mbere ya period ciake ni athia second kikirathi na mbere.
Okay. Na tucokeria wega muno hau. Thank you. Ndagĩtarĩ ndĩna kĩũria. Kĩu nĩkĩo ndakorwo ndathoma ngũrute kĩu. Haya, nĩ mwageithĩka ndagĩtarĩ. Niĩ ndĩna kana ga ciumia 3 na thutha wa gũkagĩa rĩ nĩ ndabatie thecwo cindano aramĩta anti blood of which sikudungwa. Inaweza leta shida yote leta. Ni ugwati. Letagwo anti blood, letagwo anti D. Anti D. Kana rogam. Basically rĩ ni twaragia horo wa thakame. Ni kuri andu me thakame nyamu twitaga rhesus factor. Ukaigua positive, negative. Mutumia uyu most likely rĩ thakame yake ni negative, rhesus negative. Na rĩngĩ mutumia uyu rĩ muthuri wake ni rhesus positive. Now mutumia negative rĩ angĩhĩtia agĩe mwana na mũndũ wĩna rhesus positive na ti cancer kana kĩrĩ, mwana uyu mwĩrĩ ni ũrecognize rhesus ĩno hirĩ thĩinĩ wa nyina na ndĩreka atĩa nyina ndarĩ. So mwĩrĩ ũkona hena parasite kana hena kĩndũ ĩkũnindi kũhũra na kĩndũ kĩrahũrwo nĩ mwana. So pregnancy ya mbere rĩ unless ya bleed rĩ ndĩrĩ thĩna. No subsequent pregnancy iria ciothe akagĩa angĩkorwo nda recognize na agĩthecwo cindano ĩyo rĩ nĩ arĩgĩa na miscarriage na nĩ arĩgĩa na mathĩna ma future pregnancies. Ithecagwo rĩ one, anytime kũngĩgĩa na bleeding ya mutumia rhesus negative na mũthuri nĩ oĩkaine nĩ rhesus positive, no nginya thecwo anti D. 2, no nginya thecwo either nĩ ya bleed kana ndara bleed at 28 weeks. No nginya thecwo anti D. Na ũcio mutumia ũrĩa rhesus negative na mũthuri nĩ rhesus positive. Na no within 72 hours agĩa mwana no nginya thecwo. Na hĩndĩ ĩyo ndarathecwo nĩ ũndũ ndakahũre mwana ũyũ, arathecwo nĩ ũndũ wa future pregnancies. Goro na kaingĩ nĩ kĩoigua mũndũ rĩngĩ nĩ ndanathecwo kana kĩ, no nĩ araput at risk future pregnancies ahota gũkorwo na miscarriage tondũ in the future rĩu agĩa nda mwĩrĩ nĩ watuĩka sensitized na mwĩrĩ ũyũ rĩ ũrĩkoragwo ũgĩka atĩa. Na it comes to a point tondũ mũndũ ũrĩa ũrutĩte wĩra mũingĩ na kũheana thakame na ũrĩa tũteithĩtie gũkorwo na ũhoro wa rhesus D, rhesus anti D rĩ nĩ mũthuri ũrakorwo ahurũka last year, mũthuri etagwo James Harrison. Na mũthuri ũyũ I think no Australia or there about rĩ mũthuri ũyũ amenyekanire nĩ arĩ anti D ĩno mũnini na agĩtĩkĩra kũheanaga thakame. Arakorirwo aheana lita aradonatire maita 1,173. Icio nĩ point nyingĩ mũno. Nake nĩ arastwagwo mũno. Aratigiria safe ciana milioni 2 bũrũri wao agĩkua. 2 million children if taraheanaga thakame. Atĩrĩrĩ, point ĩmwe ya thakame rĩ kamũhuko karĩa mũndũ arutagwo gakoragwo kaigana atĩa? Gakoragwo 1 pint nĩ almost 1 liter. Lita ngima ya thakame 1 point no na tuga ta rĩu rĩngĩ HB tugaga 11 to 16 tukaiga k no mari ukiongererwo yongagirira 1 unit so okauma 8 guthi 9 okauma 9 guthi 10 so iyo emwe ri niyo ni ta musikiri ungiona ni ta almost a liter, almost 3 liter ina no ni almost a pint. Okay ni horo muno ndagita ndathire kuheana thakame ndikuria gwitagwo Genia Boys ndahinya ũguo kamũbira kau rĩ ndio mũrigo wakwa ũgĩthiĩ hau kamũira kembemba-inĩ rĩ nĩ ndona akandaingĩ kĩhinya ũguo ũkona karatathi kau nĩ kaihũru nĩ kaimbaga ngaihũria wega gangweta naragana wega ngĩigua gũthiũrũrũka komaka wa makire mũthaki. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Arutwo a grade ya 9 gwĩka wega makĩria mathomo-inĩ ma arts and sports hĩndĩ ĩno kĩgeranio kĩao kĩanĩrĩirwo ũmũthĩ. Trufena Muthoni kuonania ucamba wake harĩ kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Tabarĩra-inĩ ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka mũthĩ wa Jamhuri ũrĩa ũgakũngũĩrwo mũthenya wa rũciũ. Amacio na mangĩ maingĩ mekwo nĩ tũgũthomerwo Inooro hwaĩ-inĩ thaa ĩmwe. Mothe nĩ Jeff Munga.
macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank, ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ, hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank. We are you. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũma ũcong'ihe ona wĩ mũndũ wendete ũthaka ta gũikara metha-inĩ ĩrĩa ĩrarĩrwo ũgacoka mũtugo waku ũkaga gũtwarana na mĩtugo ĩrĩa mĩega. Kĩbeti gĩaku iga harĩa hagĩrĩire, nĩ haha gĩtĩ ũikarĩire thutha kana ũrore kana he handũ kĩngĩcurio. Nĩ mĩario yaku gũcunga nginya mũrĩre waku mũtanukĩre, reke ũtwarane na ũthaka ũrĩa ũtũire ũgwimaga. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Mweri nĩ wa Dithemba uri munyiti ũgeni Qatar ũkũngũĩre no kenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna ndora 1385 uri na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive. Ũkenere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ugerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Souq Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Showa. Round 3. Aikaria gatamayo, gũthiĩ mũtamayo, nginya gĩtamayo, gatondo, o nginya mĩtondo-inĩ. Othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro, ceceni hakuhĩ nawe. Rĩu gũkũ ceceni hakuhĩ nawe twĩna ndagĩka 4 tu itigaire mbere ya thaa 1 hwaĩ-inĩ, na nderwo ngũgeithie mũno ndagĩtarĩ. Nĩ wageithio nĩ mũthuri wĩtagwo Honorable Wanyoike Wanango. Ndagĩthĩka. Njĩra ngũgeithie ino akũrĩa gwĩtagwo Naivasha. Nasema nĩ kusalimu. Ndamugeithia. Acoka ageithio nĩ mwarimũ wĩtagwo Jagon. Mwarimũ Jagon. Ndamugeithia. Njĩra ngũgeithie mũno. Ageithio nĩ mũthuri ũngĩ wĩtagwo Dr. Gacoka Kiongo. Gacoka Kiongo ndagĩtarĩ. Ũcio nĩ mũrutani. Uga ngũgeithia ma. Ndamugeithia. Acoka ageithio mũno nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Ngugi wa Kihingo Mattresses. Na wageithio nĩ mũthuri mũrata wakwa ndĩrĩ gũtwara ũkamũgeithia wĩtagwo rĩrĩ. Wa werũ wa Umoja Serious. Makoragwo harĩa Limuru. Ndĩgũtwara ũkamũgeithia wonange kũu. Tondũ nĩ njigua ũkĩra andũ atĩrĩrĩ, nĩ wagĩrĩirwo kũrĩaga irio cia mũhĩrĩga ũcio. Very true. Whole grains. Because ye njega mũno. Ndĩgũtwara ũkamũgeithie o mũthuri mũrata wakwa. Anjĩra ngũgeithie mũno. Ndamugeithia bwana wa werũ. Rĩu mathaa maitũ tondũ ndagĩtarĩ marorire kũhũa-rĩ, niĩ nĩ njũĩ hena ciũria nyingĩ tũbataire twĩrutanĩrie mũno tũcokie. No na ningĩ-rĩ, ciũria ici tũtihota gũcicokia ciothe tondũ wa mahinda. No rĩrĩ hena kĩũria kĩmwe tu tũgũcokia, ũtũhe namba ya thimũ nĩgetha mũndũ ũrĩa ũkwenda kũũria ũndũ ũngĩ-rĩ nĩekũhota kwarĩria thibitarĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Nĩguo. Ndagĩtarĩ, thakame yakwa nĩ ĩkoragwo ĩrĩ mata mũno na nĩ thiaga kũrutwo thibitarĩ. Thĩna nĩkĩ? Mũno ti thĩna tondũ kaingĩ nĩ gũkĩ nĩ kĩũndũ kĩranaga bamĩrĩ-inĩ. Kũrĩ bamĩrĩ and especially arũme nĩ ithuĩ tũ-affectagwo mũno, tũkoragwo na thakame mata na condition ĩtagwo polycythemia vera nĩyo most common. Nĩ mahĩndĩ maitũ tombo tondũ the bone marrow nĩguo tombo wa mahĩndĩ nĩguo producaga cells ici-rĩ producaga nyingĩ. Na the thing is tene-rĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo blood letting. Mũndũ atemagwo akarekwo thakame itĩke na ikagwo every 3 months tondũ thakame replaceagwo every 3 months. Na so nĩ wega mũno athiĩ especially akarutagwo na andũ wao ere brothers na makere na sisters maikare makĩroragwo
Tondũ ĩngĩaga kũrutwo nĩ mataga na ya mata nĩ predispose aga risk ya kũgĩa kĩndũ ta stroke, kũgĩa mathĩna mangĩ ma thakame. Na yarutwo thakame ĩyo ndĩhũthagĩrwo nĩ gũteweteagwo, na nĩ kũrĩ ndawa ingĩheo, no andũ aingĩ ma-prefer-ga, na niĩ ngĩmera instead ya ndawa-rĩ, thiĩ thakame ĩyo ĩthiĩ ĩrutwo every 3 months na ikare ĩgĩcekagwo, na wĩre andũ anyu na ciana ciaku cikare igĩcekagwo, tondũ kũrĩ long term nĩ gũkũhe mathĩna, rĩngĩ magũrũ kũhiũha, rĩngĩ magũkorwo na stroke, mĩrimũ ya ngoro, you know, all these problems ciũkaga tondũ thakame ĩyo ĩna mass ya red blood cells ĩ igũrũ mũno. Thengiũ mũno ndagĩtarĩ, rĩu tondũ mathaa maitũ nĩ wa mau-rĩ, nĩ wega tũkuohore, no rĩngĩ tũngĩkuohoraga ũtũhe namba ya thimũ, nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũgũbatara kũũria kĩũria ahote gũkĩũria ĩmwe kwa ĩmwe. Ĩgithĩ toguo? Nĩguo noguo, njokie ngatho nĩ kũnjĩta rĩngĩ. Karibu sana. Na Njũgũna, na ngakiuga thigũkũ nĩ ndagwĩtĩra. Asante. Na onakorwo rĩngĩ, na akorwo ithuĩ tũgĩtũraga o wĩra, ithuĩ tũtioyaga break-rĩ, nĩ tũkũmĩrĩanĩra. Na mũthikĩria wothe tũmũish jamhuri njega na season na magĩtake care. Ithuĩ thibitarĩ itũ ĩtagwo St Peter and Anne Hospital kana Medical Center. Ithuĩ tũrĩ o branch ĩmwe harĩa wahĩtũka Gacaraga ũrorete Ndenderũ. Ũkiuma na Ndenderũ nĩ exit ya mbere, ũkiuma na Rwaka nĩ exit ya mbere, we on the main road na twĩ service line-inĩ. Thibitarĩ, namba itũ ya thibitarĩ ya mũndũ ũngĩenda gũtũnyita wega nĩ 0722 150 620 0722 150 620 kana Facebook St Peter and Anne Medical Center Rwaka, no atũnyite na angĩkorwo na kĩũria. Na thigũkũ njega. Thengiũ mũno ndagĩtarĩ, wona wacoka kũrĩa gwĩtagwo St Peter and Anne Medical Center rĩ, nĩ wega wĩre andũ acio atĩrĩrĩ, thigũkũ nĩ tũgũkĩrũma kanyamũ kanyinyi. Nĩguo na karibu sana. Kabaru rĩ, tũtigakĩae kũgirio atĩ ningĩ tũkĩrũme kabaru gwĩ thigũkũ, atĩ nĩ kwĩmenyerera ndagĩtarĩ. Rĩngĩ tũgwetage ona ngo tũtigũingĩra ũriku-inĩ. Akĩrĩ guo. Mũndũ arekwo arũme kanyamũ kamwe. In moderation. With moderation. That is right. Wagĩthiĩ ũthiĩ wega. Tumeshukuru sana. Na asante sana na nimeshukuru pia. Asante. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ Kĩnuthia wa Njenga kũrĩa gwĩtagwo St Peter and Anne Medical Center. Nĩwe twakorwo twĩnake hwaĩ-inĩ ũyũ, nĩ atũcokerie ciũria nyingĩ ma tũtinahota gũcokerio ciothe, no nĩtwaigua mwago nĩcio ciacokio. Ũkĩgĩa na mahinda mega, rĩu nĩ gĩthakia mohoro na njĩra ndaya, thutha ũcio nĩ ũkũmenyithio. Ũkĩgĩa na mahinda mega, rĩu nĩ thaa ĩmwe, niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ. Bye bye. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mũũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro hwainĩ. Arutwo grade ya kenda nĩ marekire wega makĩria mathomo-inĩ ma arts and sport. Trufena Muthoni nĩ ekũranĩire na ũcamba wake harĩ kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie gũkũ bũrũri-inĩ, na tabarĩra-inĩ ũtaũku tũkũmũrĩka mũthĩ wa Jamhuri ũrĩa ũgakũngũĩrwo mũthenya wa rũciũ. Creative Arts and Sports registered the strongest performance with 96.84% of learners attaining approaching expectations and 2 above. Tukoletwa na Trufena kuma mũthenya ũrĩa ũkire Sunday nginya arĩkio mũthĩ 72 hours. Gwa matigatinde gũkũ magĩtwangaica na maũndũ ma kĩama. Mũthĩ nĩtwagĩrĩire gwĩtĩĩa atĩ nĩ ithuĩ tũreyatha. Ona akorwo rĩmwe nĩ kũhĩtanaga rĩ, no ithuĩ tũreka atĩa? Tũreyatha. Jeff Muga wa Waithira. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM. Mohoro ma Inoro thaa 1 cia hwaĩ-inĩ na njĩra ithiranĩte. Minister wa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ Migos Ogamba nĩ arekereirie maumĩrĩra ma kĩgeranio kĩa grade ya kenda KJSEA kĩa mwaka ũyũ kũrĩ arutwo 1,130,459.
na kũringana na maumĩrĩra macio gĩcunjĩ kĩa 59.9 harĩ igana kĩa arutwo acio nĩo makinyĩtie ikĩro cia gũthomera mathomo ma STEM. Gĩcunjĩ kĩa 49.52 harĩ igana mathomo ma social sciences, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 48.73 mathomo ma arts and sports. Atore Sam Njuguna aratarĩria mĩhang'o ya gwĩta arutwo acio mathukuru-inĩ marĩa makaingĩra mwaka-inĩ ũkĩte ĩkambĩrĩria kiumia-inĩ gĩũkĩte na ĩtirĩho tarĩki 20 mweri-inĩ ũtũrĩ wa Dithemba. Arutwo milioni 1.1 na arĩa maraikarĩire kĩgeranio kĩa mũthia wa mathomo ma junior school kana nĩkĩo KJSEA rĩu nĩ marĩkĩtie gũkũrana na maumĩrĩra ma kĩgeranio kĩu na marĩa marekereirio nĩ Minister wa Gĩthomo Julius Migos Ogamba. 75% of learners performed at approaching expectation and above across all subjects. Harĩ maumĩrĩra macio gĩcunjĩ kĩa 59.7 kĩa arutwo aya nĩ maregwatĩire ikĩro cia kũingĩra rungu rwa mũtaratara wa gĩthomo wa STEM, gĩcunjĩ kĩa 46.52 marĩ na ikĩro cia kũingĩra rungu rwa mũtaratara wa social science, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 48.7 makĩgwatĩra ikĩro cia kũingĩra rungu rwa mũtaratara wa art na mathako. Creative arts and sports registered the strongest performance with 96.84% of learners attaining approaching expectations and 2 above, followed by agriculture at 96.2%, Kiswahili at 93.11% and social studies at 92.93%. Na thĩinĩ wa mathomo mothe 12 thĩinĩ wa kĩgeranio gĩkĩ gĩa KJSEA, mathomo 7 marĩa nĩ hamwe na ithomo rĩa dini ya ũhĩndĩ, ithomo rĩa dini ya Gĩkristiano, Gĩthweri, Girigasha, integrated science, social studies, creative arts na mathako nĩ mandĩkithirie maumĩrĩra ma pointi 5 gũthiĩ na igũrũ. Of concern, however, are mathematics and the Kenya Sign Language, which recorded 32.44% and 22.14% of the learners performing at meeting and exceeding expectation respectively. Rĩu arutwo aya magĩtanywo gũkaingĩra grade ya 10 gũgĩkinyĩria tarĩki 12 mweri wa Januari mwaka ũkĩte, kũrĩa mĩhang'o ya kwamũrania arutwo aya thĩinĩ wa mathukuru marĩa makaingĩra yambĩrĩirie na ĩgĩtanywo gũgatirihwo tarĩki 20 mweri ũyũ. And for us to be able to place these students equitably, we have adopted the CRA formula of revenue allocation to be able to distribute as fairly as possible students from across all counties in all the 4 categories of schools. The child is moving to senior school to specialize in an area. Therefore, they don't need this aggregated score. What they need is to know what is my strength in the subjects that I'm going to pursue in senior school. Ihinda-inĩ o rĩu thirikari ĩgĩkinyĩrĩria gũtirĩ marĩhi mongereirwo thĩinĩ wa mathukuru ma senior schools. We wish to emphasize for the avoidance of doubt that there has not been any revision of boarding fees or any other fees payable by learners in our schools. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Na tũrĩ ciĩgiĩ igeranio ciari, arutwo hamwe na arutani no mathiĩte na mbere na gũkũngũĩra maumĩrĩra mega ma kĩgeranio gĩa KJSEA. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arutwo thukuru-inĩ wa Sky Limit mwena wa Kutus mandĩkithirie arutwo 25 nĩo mandĩkithirie pointi cia igũrũ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru ũcio Ruce Munyi augĩte gatagatĩ ka arutwo 57 52 nĩo mandĩkithirie pointi cia igũrũ cia exceeding expectation. Ruce Munyi, skuru yetagwa Sky Limit Academy, Sky Limit School, ina ECD section, ina the primary section na junior school. Ũmũthĩ tũrĩ akenu nĩ ũndũ wa matokeo arĩa muma ma igeranio, na cukuru nĩ abota gwĩka wega biũ. Arĩa tũbotete ku download tũrarĩ na ciana 57, and out of 57, 52 nĩ ma exceeded expectation in all the running areas. Mwana witũ wa mbere aretwa Debra Angel, ena maxi 70.98 out of the possible 72, na kwoguo tũrĩ akenu mũno. Nakuo thukuru-inĩ wa Kerugoya municipality arutwo makinya 47 nĩo mandĩkithirie pointi cia igũrũ, ta ũrĩa mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũcio Solomon Munene aratarĩria. Niĩ njĩtagwo Solomon Munene, mũrũgamĩrĩri thukuru wa Kerugoya municipality boarding school gũkũ Kirinyaga county. Ũmũthĩ
niturakenera kigeranio kia grade 9 ciana citũ iria irekire grade 9 KJSEA exams nirekire wega muno tondu ciothe ciana cianyita exceeding expectations. Hari ciana 53 candidates aria marekire KJSEA grade 9, ciana 47 ciothe in all subjects cianyita exceeding expectations. Niturakenera muno tucokeria Ngai ngatho ni tondu wa hotani munene. Tuthi kaunti-inĩ ya Nyeri na angĩkahĩtũkio nĩ ibuku rĩa kĩririkano kĩa rekondi cia the Guinness Book of Record, mũirĩtu ti Truphena Muthoni agatuĩka mũndũ wa mbere na wa momo thĩinĩ wa thĩ kũhĩmbĩria mũtĩ mathaa makĩria ma mathaa 72 thutha wa kũbunja rekondi yake ya mathaa 48. Mũirĩtu ũcio ũrĩa no akũra mĩaka 22 akinyanĩirie rekondi ĩyo thaa 6 na dakika 25 ũmũthĩ nja ya wabici cia gavana wa kaunti ya Nyeri, kũrĩa akoretwo ahĩmbĩirie mũtĩ ũcio kuma mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ. Daudi wa Mbogo no akoretwo akĩrũmanĩrĩra na ũhoro ũcio. Thaa 6 na dakika 25 aramithi niko kauma gatũrũ ka igĩrĩria rĩa Truphena Muthoni kũhĩmbĩria mũtĩ mathaa 72 kĩrũmanĩrĩrio thutha wa kwambĩrĩria thabarĩ yo Jumatatũ ya kiumia gĩkĩ. Thabarĩ ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrũmĩrĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ĩkĩgucĩrĩria kĩrĩndĩ kĩnene njana thĩinĩ ya wabici cia gavana wa Nyeri kũmũmĩrĩria na gwĩkĩra wĩira wa atĩ Muthoni nĩ akinyanĩria kĩoneki kĩu. Tukoretwo na Truphena kuma muthenya uria okire Sunday nginya arikio muthi 72 hours tugakorwo tugikena muno tondu ni atuthomithitie the journey of resilience na gukorwo aim at the goal ya undu uria urenda ku achieve, which she was to achieve the 72 hours tree hug. Wakena muno ni Truphena Muthoni ku embrace muti gwake neta kuonania wendo kuria mari maturigicĩirie. Arĩa mekinyĩtie makimakio nĩ ũmĩrĩru wa mũirĩtu ũyũ wa mĩaka 22 gũkirĩrĩria heho, mbura, riũa ũndũ ũmwe na ng'aragu kũhĩtana na rekondi ĩno. Nĩahithĩtie nĩakũheithia itũra rĩakwa rĩa Ihwagi rĩa iria-inĩ rĩa Mathĩra rĩa Nyeri na Kenya gĩtĩo kĩnene mũno akĩingĩra Guinness Book of Records. Niĩ ndĩrona ũyũ ngona Wangari wa Maathai ũrĩa itahotire kuona wega, ngona Wangari wa Maathai akiuma gũkũ gwitũ Nyeri athiĩte akũrĩte. Koguo niĩ ndĩna gĩkeno kĩnene mũno na ndĩramũ encourage mũno. Endo na kũrĩ ũguo Truphena ũrĩa ũtanaruta ndũmĩrĩri thutha wa ũhotani ũcio, igeria rĩrĩ rĩkĩrongorerio kũririkania a Kenya na thĩ ng'ima bata wa kũramata marĩa maturigicĩirie na makĩria kũmenyerera mĩtĩ na ndũrĩrĩ cia kĩndũire. Andũ marahanda mĩtĩ saplings na makathukia indigenous trees na makamĩta mitigation. No ĩyo ndĩgĩkorwo mitigation tondũ indigenous trees mĩtĩ ĩyo ndĩgĩkorwo replaced by saplings. So ni call to action na kwĩra andũ mabe protect kĩrĩa twĩnakĩo nĩkĩo tũtiga gũkorwo na need ya kũhanda mĩtĩ mĩingĩ na ĩyo ti sustainable tondũ ona ũngĩhanda mĩtĩ 1 million handũ hamwe gũtirĩ nĩ kwĩna possibility citigũkorwo cigisurvive. Thirikari rĩu ĩkĩũrio kũnyitagĩrĩra mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ na cioneki ta ici, gũkũ mũingĩ naguo ũkĩũrio kũhanda mĩtĩ arĩ njĩra ya gũtũgĩria Muthoni. Ithuĩ no twende kwĩra thirikari ĩkasapotaga ciĩko ta ici irekwo nĩ mbeũ njĩthĩ. She is a Gen Z na handũ ha gũkorwo akĩenda ku advocate ya maũndũ marĩa arenda ma mazingira na njĩra ya gũthiĩ rĩngĩ mĩgomano, nĩ okĩte akoya kaũndũ unique kũnyita mũtĩ o ũrĩa mũtĩ nĩ part ya environment, akauga akũma naguo for 72 hours nĩgetha advocate ũhoro wa kũhanda mĩtĩ mĩingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo. Meharĩria ma mambura ma jamhuri nĩ marĩkĩte kũgomana. President William Ruto agĩtanywo gũgatongoria bũrũri mũthenya wa rũciũ gũkũngũĩra mĩaka 62 ya wĩyathi. Igongona-inĩ rĩa kĩbũrũri rĩrĩa rĩgatabanĩrio kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Na mwaria wa thirikari Isaac Mwaũra augĩte mambura ma mwaka ũyũ mararongoreria na njĩra nene ũhoro wĩgiĩ kũgacĩrithia ũgendi, oro ũndũ ũmwe na ũgitĩri wa nyamũ cia gĩthaka na muoroto wa gũkũria ũtonga wa bũrũri ũyũ.
Wakenya wenzangu, sisi kama serikali tumekamilisha maadhimisho ya wiki nzima ya vile ambavyo tumekuwa tukionyesha maonyesho ya vile ambavyo sisi kama taifa tumeweza kujiendeleza kwa masuala ya utalii, ulindaji wa wanyamapori na pia mambo ya kwenda katika mikutano na hata mambo ya sanaa. Kesho tutakuwa na wanajeshi wetu wakifanya ile tunaitwa trooping of colors, na hususan hotuba ya rais wetu mpendwa Mheshimiwa William Ruto ambaye amemalizia kwa kuzindua sensa rasmi ya wanyama wote pori ambayo imefanyika kwa ushirikiano mkubwa na mashirika tofauti pia kibinafsi na ya pia katika KWS na wengineo kama hao ambao wanafanya kazi hii. Na tuseme kwamba tujitokeze, tuwe watu ambao ni wa taifa, watu ambao wanapenda nchi yetu. Kenya itasimama, Kenya itanawiri, Kenya itasonga mbele kwa umoja na uzalendo. Mimi ni Mkenya mzalendo. Je, wewe? Na muthenya wa rucio niguo Kenya magakongwira muthe wa Jamhuri, muthenya uria bururi wegwateire wiyathi miaka 62 mithiru. Na Kenya marakongwira makinya maria bururi utacoketie hari uthii wa na mbere rodo mona wiyathi uria makoretwo makirahira. No na kuhana uguo maugite bururi no utigetie matena maigana ona niguo uhote kugia na wiyathi igana kwa igana, kuona atongoria kana bururi no ukoretwo ukihoka ngombo amwe na uteithio wa kimbeca kuma mabururi ma Ruraya. Mwandĩkitwo Joel Kimani wa Njuguna ni aramurika ndeto yo. Majivunia sana tukijiita wa Kenya, nchi yenye Muthi wa Jamhuri ukungwagirwo tariki 12 oro mwaka. Muthenya uyu ukiririkano riria bururi wa Kenya wegwateire wiyathi mwaka-ini wa 1964. I, Jomo Kenyatta, being chosen and admitted to the cabinet in Kenya, do swear that I will be true and faithful to Kenya, and that I will, to the best of my judgment, freely give my counsel and advice for the good management of the public affairs of Kenya. Ni muthenya uria a Kenya makungwagira kuona niguo maumire minyororo-ini ya wathani wa Nyakeru, nacio njamba cia maumau ikiumira mutito kuria ciehithite ikirwirira bururi. Miaka 61 thutha wa bururi kwigwatira wiyathi, a Kenya mathiete na mbere na gukenerera matunda maguo. Tungiririkana haria aciari aitu maumire no ria twanyititwo ni muthungu agatuoya nginya meciria maitu ri muthe twagirire gwitia ati ni ithui tureyatha ona akore mwene kuhitanaga ri no ithui tureka atia tureyatha. Ona gukiri uguo thirikari ni yuritio kwagirithia bururi makiria o ta uria wari wendi wa aria maurwiriire niguo gutiga gukorwo njararuhi kuri mabururi ma Ruraya mahinda-ini mothe. Ni twagirire gucoka kuribarate ngoro citu tukuribarate ati uria twaheirwo wiyathi ona maundu maitu twiribarate twimenya ni ithui turikaga no ti tutindaga tukiuga atiriri ni tureherwo andu agututeithia na turi na meciria na turi na ciana iria citu ingihota guthoma ituteithie ona akone madagitari turi namo. Ritana no irikitio kuri a Kenya guthie na mbere na kugitira wiyathi wao ndugacambicirwo kuona ni waiteirwo thakame ni maithe mao na watongoria magithingatwo kuigiririka riria maratongoria muingi. Mamenyerere bururi wao ndukahaie gucoka haria twari to no tukorwo turi liberated na ati ni tureyatha no ciongo citu ni gwathwo turathwo. Mwai Kibaki ni akuya gitwe free primary education uru kiragithie getheka secondary education na university riu tucoka na thutha na kiragithie tucoka na thutha ri tutiramenya niki na tutiremenya niki kirada kingi riu no ukaya twagikaira ngai witu twakiuga atiri twathura tongoria ri reke matuke akuigirika handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Na riboti yo ĩgiĩ ũkũngũĩri wa Jamhuri muthenya wa rũciũ nĩyo tũkũmũrĩka thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtukũ hwainĩ wa ũmũthĩ, na tũkũhe mweke wa gũtwĩra hihi nĩkĩ ũrerahĩra kuma hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wa Kenya wagĩire wĩyathi. Hihi no tũthiĩte na mbere na gũkũngũĩra kana kwenjoy wĩyathi ũcio, na nĩ maũndũ marĩkũ hihi ũngĩrirĩria bũrũri wa Kenya ũkorwo ũkinyanĩirie mĩaka 62 kuma hĩndĩ ĩrĩa waheirwo wĩyathi, no nĩ ũrona bado no ũregucia gũkorwo ũkinyanĩirie maũndũ macio. Tũkũrika tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũrunge macio, nayo nĩyo tabarĩra ya mũthia mwaka ũyũ, ũguo nĩ ngũkũhe mweke wa kũheana mawoni maku, no tũkorwo tũkĩaranĩria na arĩa mahũranĩire wĩyathi wa bũrũri ũyũ na Kenya nao nĩgetha matũhe mawoni mao na mũrũgamo wao wĩgiĩ
muthiire wa bururi wa Kenya kuma hindi iria wegwatire wiyathi. Tuhukira ingĩ na gĩtarũ kĩa Afrika nĩkĩandĩkithĩtie hathara ya $150 billion mwaka ũyũ kumana na mathĩna matiganĩte marĩa nĩ hamwe na gũcenjia kwa rĩera. No na thengia mathĩna macio gĩtarũ kĩa Afrika no gĩthiĩte na mbere na kwĩheana harĩ kũgitĩra na kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie mũno makĩria kũgerera ona maruta marĩa makoretwo makĩrutwo nĩ mabũrũri matiganĩte. Bũrũri wa Kenya wĩ ũmwe wamo na marĩa makoretwo matongoretie harĩ mĩhang'o ĩyo. Jonathan Kamau arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Thĩinĩ wa ikĩro kĩa kanjũ ya marĩa matũrigicĩirie thĩinĩ wa ũrũmwe wa mabũrũri nĩyo UNEA kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere gũkũ Nairobi nĩkĩhithũrĩtie mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika nĩmakoretwo magĩthiĩ hathara ya $100 bilioni 150. Mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩyo nĩwe President William Ruto augĩte hathara ĩyo yumanĩte na mogwati matiganĩte kũrĩa macũngĩrĩirie kũharagana gwa tabarĩra cia bata cia ũthii wa na mbere mathirĩ kũingĩha na kũrenga kwa ũtambia na ũkinyanĩria wa indo cia bata. Annual property losses from natural disasters have now been estimated at $150 billion. For Africa, these numbers add to the existing burdens of debt, infrastructure deficits, and limited fiscal space. Mũgathe Ruto augĩte na thengia wa mathĩna maya gĩtarũ kĩa Afrika gĩthiĩte na mbere kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie kwĩtũkĩra kũgacĩrithia iganda, ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu na tabarĩra ingĩ cia kĩmũthingi. Our task is to ensure that every investment in industry, in infrastructure, and technology reinforces resilience, protects nature, and creates opportunities for people. Africa has demonstrated leadership in climate ambition, not as a victim of climate crisis only, but as a co-architect of global solution. Nĩ atĩtĩrithĩtie na kuga ũhoro mogarũrũku merũ ma kũmũrĩka njĩra cia kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie, hathara na wanangĩki makĩria no gũthiĩ na mbere kuonekana. The global economy is undergoing profound transformation. Artificial intelligence, digital technologies, and electrification are reshaping how we produce, work, and trade. If this transformation is not aligned with environmental protection, equity, and human dignity, we risk building a new high-tech economy on the old foundation of extraction, exclusion, and pollution. Ruto augĩte mũingĩ wahota gũthiĩ na mbere gũthĩnĩka kuma na maumĩrĩra ma ũcenjia kwa rĩera gũkĩringithanio na gwĩkururia harĩ kũheana ũteithio na kĩhonia kĩa thĩna ũyũ. Behind each statistic is a farmer, a small business, a community uprooted. They are the human face of a crisis accelerating faster than our institutions can keep pace. Ngeri Fatara Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jonathan Kamau. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Thutha wa mũcemanio wa kĩama kĩa UDA mũthenya wa ira ũrĩa ũratabanĩririe mwena wa Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ma MCA amwe arĩa matanekinya mũcemanio-inĩ ũcio nĩ marutĩte mahĩtia nao arĩa marekinyĩtie, na MCA wa Kĩrũgũya Eric Mũcina nĩ okĩrĩire ma MCA arĩa marekinyĩtie mũcemanio-inĩ ũcio kiuga marathiĩte nĩ ũndũ wa wĩyendi wao kĩũmbe ĩndĩ ti ũndũ wa wendi wa mũingĩ. Na hĩndĩ ya mũcemanio ũcio mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga Benson Ngaho nĩ arokĩrĩire ma MCA arĩa matakoretwo makĩgiritania na thirikari akĩmoria mahamũrithio kuma kĩama-inĩ kĩu kĩa UDA, mũrũgamo ũrĩa Eric Mũcina akomithĩtie na njĩra nene. Okorwo kĩmama kĩnene na tamũhiki ũyũ gwĩtwo UDA gĩtĩo kĩrĩa kĩnene makĩgĩka nĩ kũmũte. Mĩario ĩyo mararagia ĩyo nĩ yao, tondũ ũngĩkona mathabu tũthurĩtwo twĩ MCAs 20 thĩinĩ wa Kirinyaga na no athatũ arĩa athure mararĩ kũ thĩinĩ wa andũ acio 20, koguo athatũ nĩ kuonania arĩa maingĩ nĩkuo maracikisa ground me mwena wa Munyoro. Ũndũ wa kerĩ nominated ndio na matirakinyĩte atano, na mbunge ĩrĩa ya Kirinyaga tũkoragwo 32 members, koguo ngĩkandũ atano na mũgwanja no nĩ andũ mũgwanja marakĩthiĩte nyamũ ĩyo ya UDA. Na rĩu gũtwĩra to resign nĩ ta kwĩra mũtumia aume nyũmba na mdomo divorcete officially. So siasa cia wave ati kana kũrule out ati DCP te kĩama gũkũ kĩrĩma na mũtige kũgerekania na ngerekanio ya mbere mũgĩtĩaga ati na kura magana mana na nĩ thirikari ĩtwarĩte nginya Ibaru thirikari itangĩte mbeca guo matigatinde gũkũ magĩtwangaica na maũndũ ma kĩama. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Rĩu reke tũhungũre kaunti ya Kirinyaga. Sige
ngereraga ngithina hau mutongo guko no gutariki aheta gobotoka yuyu aha turi miene muthini witura iria rukanga wa ndino ya mutithi giciwini kia umbunge kia Mwea na mara makoragwo bakuvi na mwena wa makutano mara mugite matikoretwo mari na thitima gwa kafinda kanene guku makiuga ni ukoretwo thina munene kurimo kingi cia kinya hanyi na njoki wa nderi kura kungene ndumana nikyo turoka kuiyo na tuteterete kuiyo tukiburago tugikago maundu maria mangiri ni guku ni kwathuka tukuruta indo kugutire no ici ni Mwea namo ni mokire gutira magitunyarira riu guku kwathe ni ndumatheri aria angi marakabiria andu kure mamahuraga ngeta magikuaga kanyamu karia mena kokao ucio niguo wira riu ni mugite na thingio ko ni makororo magikiriro ikengi miaka mingi mithiru muthenya ra thitima ici gakorwo ikionanio theri matigakwa muthenya ucio makarara magikongwira ici ni waya theri na ikengi itekendo nyakata 10 mithiru turandu maini na ikengi cia kinya hana tuhukuru kure na waci matwekerera ni tweyaragia muno tweyaritie muno tugeretie nginya guthikirwo ya nako gukarema tugugikate muriithi tiga tusora nio tuthia gwetha hindi ya mbura ekaura ciana igethoma ni kangwatira thitima guko muriithio na muthenya ora tukona thitima tugagweta turare tukeina guko tugitungumanaga guko ni gukena ifotrande toke murutio kuma mwena wa Rukanga Mwea kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithi riu reke tumenye uria guikaire Uasin Gishu County. Ahori biashara amwe kaunti-ini ya Uasin Gishu marauga ati mari na mwihoko waki wa thoko ya kiriu uria urathie na mbere muciini munene wa Eldoret ni ukarika gukinyeria mwaka ukite matogorete no muikariri wa endia a miariro kaunti-ini ino John wa Mwaki marauga kurika gwa thoko iyo ni gugateithiriria ahori biashara aingi kuona nabathi cia kurutira wira. Twina project nyingi muno cirathie na mbere na ingirajiririo ni thirikari. Twina project ya thoko na ni gucenjia maisha ma andu aingi makorwo mena maisha magiriru gukira maria maraikaraga hau. Market nasikia ni kitu ita accommodate wana biashara wengi na biashara wengi watapona kwa sababu traders watafurahi sana wakikuwa accommodated kule wafanye kazi ile biashara iweze kunoga. Waki wa thoko iyo uria wamurirwo makiria shilingi bilioni 1 ni ugateithiriria makiria endia a miariro ngirinya kuona mweke wa kurutira wira wona thoko iyo yarika kuma kaunti ya Uasin Gishu jetagwo Salome Murugi. Nituhungure kaunti ya Nyandarua. Atongoria a kidini kaunti ya Nyandarua ni moriti na kuhinyiriria atongoria athure kugia na uigiririki na gwithema kungumagia uteti utari na uguni riria maratungata muingi gicigo-ini giki. Makiaria mathiko-ini ma murutani muritayu wira mutigaire Charles Kenyua Gicungu tura-ini ria Nyairoko atongoria aya kanitha wa ACK Diocese ya Nyahururu matongoretio Canon Reverend Anthony Wanjahi na Reverend Muchogo ni maugite ati ni wega atongoria athure gutungata muingi hatari kungumia uteti muru wa muku na rumena. Kumite tukatiria mwana matetigirete Ngai to kuria tukatiri matetigirete Ngai maturaga maugaga mawosiko maturaga mahelanagia makiruga magogona mararia ihinde ndiri uteti wa miahoirira nyitwo baru uthiete na mbere kuhiuhia ciande bururi-ini. Ngiripata ndeto kimurutio kuma kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Patrice Simbili. Macio ni mutogo kuhungeire thini wa mohoro kimurutio kaunti-ini citu. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku. Karibu sana nĩ tabarĩra ya Ũtaũku no muthi turamũrĩka ũhoro wĩgiĩ mũthĩ wa Jamhuri ũrĩa ũgakũngũĩrwo mũthenya wa rũciũ miaka 62 kuma hĩndĩ ĩrĩa Kenya yegwatĩire wĩyathi. Karibu sana. Tushangilie Kenya, taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda, Kenya tunayoipenda, tujivunie sana tukijiita wa Kenya, nchi yenye baraka, Kenya nchi yenye baraka.